Maria tukuhareirie Inoro miaraho mihango ya gwetha mĩĩrĩ ĩtatũ iria-inĩ rĩo hĩndĩ gũthiĩ na mbere thutha wa gatarũ kũhagũka karĩ na andũ 22. Abunge Kenya Kwanza kuha mũng'ethanĩro ũnyitana na thirikari thutha wa Gideon Moi kũhĩmbĩria President Ruto. Na ataramu a ũrigitani kuga mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio nĩ ingĩhĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya mũhuro. Tũgocokere ngatho cia mwanya o ta mũtugo nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma Inoro mĩaraho tũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire thutha wa kũrurumũka nĩgetha ũikari ũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkwanjĩrĩria na riboti kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki harĩ mũtino wĩrĩga kũhanĩka na rĩu aciari a ciana iria irakuĩrĩire iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ nĩrĩo Indian Ocean nĩ mathiĩte na mbere na kũrara heho-inĩ metereire mĩĩrĩ ya ciana ciao. Aciari nĩ mamenereirie arĩa marabangĩte mũthako wa gũcindana na tũtarũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ikuũ cia ciana ciao. Anake aya maratobokereirie mũthenya wa gatano thutha wa gatarũ kaga kũhobanĩrio nĩ maĩ marĩ mathako-inĩ ma kũhũra gatarũ na mũiko. Mwandĩki wa mohoro mwena ũcio egwĩtwo Francis Mande nĩ atũcorera mbica ya ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na harĩa ĩkinyĩte gũkinya ndagĩka ĩno. Francis agĩkorwo nĩ ĩratũigwo kuma gũkũ studio tũtarĩrie ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩkoretwo ĩgĩtambarũka. Egio muno nĩ ndĩrakũnyita na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru na kwa ihinda rĩrĩ ndĩ Chuda Waters na gũkũ nĩ kũrĩa gatatũ karĩa gakuĩte gatarũ karĩa gakuĩte andũ 22 karĩkirie kũhobanĩrio nĩ maĩ na andũ 19 magĩtuĩka a kũhonokia na nginyagia rĩu arĩ mũthĩ wa gatatũ gũtirĩ mĩĩrĩ ĩrĩa ĩtatũ ĩkoretwo ĩgĩcaria ndĩrĩ ĩrarĩkia kuonekana. Aciari marĩ haha makoretwo haha na matanya metereirie atĩ mĩĩrĩ ya endwa ao nĩ gũkorwo ĩkĩoneka no gũkinyanagia na rĩu gũtirĩ mwĩrĩ ona ũmwe wonekete gatagatĩ ka ĩrĩa ĩtatũ yatuĩkire kũingĩra maĩ-inĩ na marathiĩ na mbere na kuga arĩa marakĩtongoria mĩhang'o ĩno matigĩrĩre atĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ yagĩtuĩka ya kuoneka. Tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria mĩario ya amwe a aciari ao arĩa tũgũkĩaranĩirie nao hau gabere nĩgetha tũigue ũrĩa maroiga. Nashangaa kitu yenye alikuwa amepanda ile ni kidogo sana watoto wangu. Mtoto wangu alikuwa anatafuta msaada, alijaribu. Watoto wengi waliingia hapo ndani venye wananiambia. Wakijaribu kutafuta msaada walikuwa anachapa viboko wakirudi ndani ya maji. Wakitasa na shuku na wangu venye ni muoga, sijui ndio maana kazama kabisa. Maana huwa ni muoga kweli kwa upande wa mafimbo. Anaogopaga sana kwa askari mtoto wangu. Nafikiri ndio hapo ikakaa ikachukua matanga yake, ikachukua kifo yake na sijaona mwili bado. Siwezi jua yuko au hayuko. Lakini mimi kitu naomba, mtoto wangu nimelea mwenyewe kwa maisha yake. Pale Bangala tuna bahari na hajaitembea, hajaiogelea. Nimeshangaa mimi. Nakuja kuitwa ati mtoto wako hayuko. Yuko wapi? Ati amekufa. Ai, mtoto wangu akipate haki yake. Mtoto wangu nimelea mwenyewe. Nimelea mwenyewe. Mtoto wangu alikuwa anafanya kazi ya kubebea wenye wanajenga manyumba mchanga na mawe. Akifika atakuja na unga na maziwa, ambia mama nimeanza kukuregesha yale malipo ulinipa. Sikujua na mtoto Caleb anajua kuogelea, anapewa boat. Hii boat nilishangaa inaweza kubeba watu 22. Caleb Otieno amepanda hii boat inabeba watu 22 na ni ndogo hivi. Hakuna safety yao. Hakuna navy. Hakuna life jacket. Lakini wakati siku ya kwanza walifanya zoezi walipewa life jacket. Hiyo ni zoezi. Lakini siku ya finali Caleb alikosa life jacket. Tena wanawa threaten kama mtaki hii 300 msiingie. And we are still on. There is a total of 13 boats in the operation with a total of 222 personnel, divers and support staff that are involved in this operation. And we are hopeful that today we will be successful. What we are asking of the members of the public, the affected family,
and all the residents of Mombasa is to stay calm, because this operation is a delicate operation, and if we do not cooperate with each other, then the operation becomes difficult. And I want to say that the clarity of water has been observed. The water is a bit muddy, and the section itself, for the people who understand the channel, is usually a muddy section, and that has been a problem. Of course, there are the tides that keep on playing, but the officers that are here are very experienced officers, because we are led by the Kenya Navy itself, and we are sure or hopeful that today we will be able to see some light at the end of the tunnel. Thengio muno iyo ni miario ya amwe a aciari aria endwa ao mari rungu rwa iria aria marikirie gukorwo magite mioyo yao thutha wa gataru kao kofanirio ni mai na maratanya na makahoya ati mire ya endwa ao ni gukorwo ikioneka. Ndire na mage gucokia mwaro na kuriwe studio andu-ini ha Inoro TV kuma guku gicoini county ya Mombasa. Ni njitagwo Francis Madi. Gimono Francis ni utumanyirio ni mihango ya kuretwo gitabura katukire na mwihoko mirio itatu ni kuoneka nigetha family ciao icokwo ni uhoreru no huruko. Kugena kuo President William Ruto ugite bururi wa Kenya gwakorwo kinyanirie ikiro cia kimabũrũri kiharo-ini kia wonjoria tukinya mwaka wa 2025. Uũ ni kumana na makinya maria thirikari yake itacoketie magiukiria utonga wa bururi. Oho President augite ikinya riake ria kunanira njungwa na atongoria matiganite ni ria kurehe thayo bururi-ini na o hamwe na kunyitithania ekoragia ri guku kaunti-ini ya Nairobi kanitha-ini wa AIC Ziwani. We want to move this country from a third world country to a first world country in the next 30 years by 2055. Na mimi naomba wa Kenya, najua mambo yakisemwa kama vile nimesema, tuko na Thomas wengi, tuko na manabii wengi wa uongo. Wakati tulisema tutajenga manyumba, walisema haiwezekani. Wakati tulisema tutakuwa universal health coverage, walisema haiwezekani. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders. Hogana kwa togoria gwataniro ya mang'ethaniro ni macerete kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria matanyitwo gukorwo magĩtabania mĩcemanio ya gĩũteti kaunti-ini iyo. Atongoria aya aria matongoretio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua makoretwo magĩtuĩkania matũra-ini matiganĩte ma gĩtarũ gĩa gatagati kahinda-ini gaka marĩ kanitha-ini wa Ambassador of Christ kuria gĩcigo-ini kia ũmbunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga. Thutha ũcio nĩtũgũkũmenyithia imwe cia ndũmĩrĩri iria igukorwo ikirekererio ni atongoria wona marikia gutungata hamwe na etikia a kanitha ucio kuria mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga. Ogana ku thirikari kuhitukira ministry ya waki wa nyumba na ruhonge rwa NEMA ni retha kigena gia guteithiriria kweheria mabati ma maturubari muthemba wa asbestos maria magitite nyumba cia thirikari. Kuringana modiki mukaru ministry ya waki wa nyumba Charles Hinga, thogora wa kweheria mabati macio niguo ukoretwo ukiria thirikari mutwe, akiuga ni thogora wa iguru ukinyaniria kumaruta kumana na mutaratara wa kugitira aria megukorwo makaruta wira ucio. Angige Bwanyamo ni aratarĩria. Akiaria thutha wa igongona ria uhandi wa miti cukuru-ini wa Naivasha Boys, mwandiki mukaru thiini wa ministry ya waki wa manyumba Charles Hinga augite ni mararaniria na bengi ya thi kuona uria mekuona kigina gia kweheria mabati muthemba wa asbestos matanyiheire 120 maria mari rungu rwa ruhonge rwake. Over time asbestos ni cigitureheire mathina maingi muno, andu ingi ni makuite na makagia mirimu ya cancer, koguo ni turaugire tukweheria roofs ya asbestos. No kweheria roofs ya asbestos ni goro, todo toria tu ngithie weherie mabati na ucokie mabati mangi. Asbestos also even handling
I think there are very few companies in bururi uyu mangihota kweheria koguo ni mbeca turacaria ni twaririe bengi ya bururi ya World Bank ni twaririe bengi cia EU. Hinga ni ateteire mubango wa waki wa manyumba akiuga uteti ni ukungitio muno hari tabarira cia waki wa nyumba cia raithi na kuga mararongoreria kugacirithia miturire ya Akenya. Mundu thirikari ni akarugama hau ake akamwira housing ni njega auma athi na kuwoja nitamuraika wa mwoka kumwora ati nyumba ni njuru akaja kumwira guku ati nyumba icio ni njuru nyumba icio ni magacokeria ti ngao icio ni politics ya conmanship ni ndongerirwo ni kuga tutigane nacio na kwanda mumenye ithwe kuria tumite ithe tuli andu agwicariria indo na reke ndimwire andu aria ingi maraikara slums icio tondu inyu mukiria ingi bururi uyu no andu aitu neo maikaraga slums icio. Nyumba itanyiheire 250 nicio irathie na mbere gwakwo guku bururi-ini akirira Akenya ati mbeca iria mararengwo cia gukinyaniria waki uyu ni ikuhuthika uria kwagiriire. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Ani Ngige Wanyamu. Thank you, Anne Rifotio. Abunge a mwaho wa Kenya Kwanza ni morĩtie atongoria arĩa angĩ a mũng'ethanĩro gũkorwo makĩoya mwerekera ta ũrĩa woetwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi ũrĩa ũretĩkĩrire gũkorwo akĩnyitanĩra na President William Ruto gũkũ makiuga atĩ ũrũmwe wa bũrũri nĩ ũkũrehe ũthii wa na mbere matũra-inĩ matiganĩte. Makĩaria hĩndĩ igongona rĩa atumia rĩa gwetha mbeca mwena wa Muchongoi, mũmbunge wa Baringo ya mũhuro Charles Kamuren na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Baringo Florence Jemaita maugĩte atĩ rĩu ũteti wa Kenya nĩ ũgarũrũkĩte na ũkarĩkia gũkorwo ũkĩrikia mamilioni ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha gũkorwo na thayũ na ona President Ruto age mũndũ wa gũkang'ethanĩra nake hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire kumana na ũrũmwe ũrĩa ũkoretwo kuo. Zaidi ya 20 Gideon Moi pamoja na William Ruto hawajawahi onana macho kwa macho, na hawa ni vijana ya mzee mmoja anaitwa mzee Moi. Sisi kama jamii ya Kalenjin tunasema ni mwanzo mpya kwa viongozi hao wawili, wakae chini wafanye kazi. Nataka niombe wale wanachama wengine wote wakina Kalonzo, wale wengine wakina Matiang'i, wale wengine wako nje wa Malwa na wale wengine wote, Kenya hii saa hii tunataka maendeleo na raia wanataka maendeleo. Hata na nyinyi mnakaribishwa mkuje na chama zenu, tuungane pamoja na Kenya Kwanza, Kenya isonge mbele. Tutware kũrĩa mwena wa mbere gũkũ na kuo atongoria matiganĩte nĩ mateteire thirikari na gũteanĩria mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio wa kuga atĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩĩrutanĩria gũkorwo ĩgĩkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya mũhuro itemi-inĩ rĩa kuha aikari a gĩcigo kĩu mbere ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩgũtabanio mweri twerekeire. Mũtongoretio nĩ Mwandiki Mũkaru ministry-inĩ wa hinya ũrĩa ũtũhũthagĩra Alex Wachira na Mwandiki Mũkaru ministry-inĩ ya barabara Joseph Mbogwa. Atongoria maugĩte matirahũthĩra tabarĩra ici gũtheremia ũteti wa kĩama kĩa UDA kamũtabarĩra ta icio nĩ irakinyanĩirio icigo-inĩ ingĩ cia ũmbunge. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Tabarĩra ya mũigana wa ciringi milioni 330 ya utambia wa thitima mĩciĩ-inĩ na biacara-inĩ itiganĩte nĩ imwe ya tabarĩra iria aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere ya mũhuro mambĩrĩirie kũgunĩka nacio. Twĩna milioni 330 ya gwĩkĩra mĩciĩ 3,220 thitima. Ũguo nĩ tũratanya that mĩciĩ nĩ tũgwĩkĩra between now na March next year. Aikari aya oho ni matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra cia waki wa barabara itiganĩte iria kwa ihinda iraya itakoretwo ikĩgereka nĩ ũndũ wa gũthũka, ũndũ ũrĩa Mwandiki Mũkaru ministry-inĩ ya barabara Joseph Mbogwa augĩte ũrakinyanĩra nĩ ũndũ wa ene kandarathi gũcokereria wĩra. Bara nyingĩ iria iratũrĩte ikwamĩte rĩu nĩcio makontractor nĩ macokereire. Tũrakoretwo twĩna thirĩ mũnene, mathirĩ marĩa tũranamo marĩa tũretaga pending bills, na rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgĩte no hotani, nĩ tuoneirwo mbeca icio, nĩ tũrĩhĩte gĩcunjĩ kĩa 80% harĩ igana kĩa mbeca icio,
na contractor aingĩ bũrũri-inĩ nĩ macokereirie mawĩra mao. Na kuona ica ikuhĩ nĩguo aikari aya a Mbeere North marambĩrĩirie kũgunĩka na ũkinyanĩria wa tabarĩra ici, atongoria matiganĩte nĩ mateteire thirikari makiuga ndĩrakinyanĩria wĩra ũyũ itemi-inĩ rĩa kuha aikari a Mbeere North nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnini ta ũrĩa andũ makoretwo makiuga. Ule mtu anajaribu kusema ya kwamba that tumeleta hii maendeleo kwa sababu ya by election anapotosha wa Kenya, na hiyo ni porojo tupu. Kwa maana mimi nimezunguka across the entire country, mmeona rais akizindua last mile. So we are doing all these projects across the entire country, the Republic of Kenya. Kwa hivyo si ati ni ya tunafanya hivi kwa sababu ya by election, hapana. Tunafanya hivi kwa sababu ni jukumu. Ihinda-inĩ rĩu nake mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North na tigiti wa kĩama kĩa UDA Leonard Muthende akinyitanĩra na atongoria nĩ athiĩte na mbere na kwĩhũrĩra ndebe, akiuga we ona nĩ ambĩrĩirie wĩra mbere ya athurĩtwo. Mimi nishaanza kazi hata kabla kuchaguliwa, manake wananchi wanahitaji maendeleo, hawataki kelele. Iko mambo ingine inaongelewa sana, mambo ya kuwa sisi pande ya mlima na nini hatuko kwa serikali, na nataka kuhakikishia Mheshimiwa Rais ile mambo itafanyika Mbeere North itaonyesha kwamba mlima wa Kenya tuko nyuma yake. Ile maneno inaongelewa huko kwa street sio maneno ya wananchi. Wananchi bado wanampenda. Ica-inĩ ikuhĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North nĩgĩkoretwo gĩkĩarĩrĩrio na kũmũrĩkwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũtabanio mweri twerekeire. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Gio Muthoni ribotio. Nake gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya rĩu nĩ ahithũrĩtie atĩ nĩ agakorwo arĩ ũmwe wa arĩa magakorwo makĩhũranĩra gĩturwa gĩa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, na kuuga atĩ nĩ agatongoria ũrũmwe wa mũng'ethanĩro kũrirũkia bendera ĩyo amu nĩwe ũrĩ na ũhoti wa kũng'ethanĩra na President William Ruto. Akĩaria arĩ kĩharo-inĩ kĩa Ndũra mwena wa Kitale igongona-inĩ rĩrĩa ekũnyitĩte ũgeni gĩkundi kĩa athuri kuma Gĩkũyũ-inĩ na mũno akuma kaunti ya Kiambu, augĩte atĩ itanya rĩa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ gũtigĩrĩra atĩ Kenya nĩ yagĩa na wathani mwega na Kenya nĩ mauma ũkombo-inĩ wa thĩna ũrĩa ũrĩ rungu rwa Kenya Kwanza. Na tukisema kwamba mambo ya one term kwamba tunataka kumuondoa rais ambaye yuko, hatumuondoi kwa sababu tunamchukia. Tunamuondoa kwa sababu tunapenda Kenya zaidi kuliko vile tunampenda yeye, na kwamba Kenya inastahili uongozi ambao ni mzuri, uongozi ambao watu wote katika taifa la Kenya watahisi kwamba wako ndani ya Kenya, na kwamba kila mtu hata mdogo namna gani pia kwa na share katika taifa la Kenya. Tuondoe mambo ya mapendeleo, tuondoe mambo ya chuki, wa Kenya wapendane, tuanze tena ile kazi ngumu ya kulijenga taifa la Kenya bila kuwa mambo ya pari. Tugatigana ciĩgĩte tũgũtware kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkũ ataaramu a ũrigitani maugĩte kũrĩ na wongerereku mũnene wa mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatania mwena wa Gatũndũ ya mũhuro, kwa mũhiano kũhaica gwa thakame, cukari, gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Ndeto ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya ũheani wa motungata matarĩ marĩhi marĩa matabanĩirio yunivasĩtĩ-inĩ wa Mama Ngina. Aikari makiuga nĩ maremereirwo nĩ gwetha motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ matiganĩte, na thibitarĩ nyingĩ itikoretwo ikĩoya kandi ya SHA nacio cia mũingĩ ikagũmĩrwo nĩ wagi wa dawa. Wero wa Mwangi nĩaratarĩria. Arigitani rĩu maugĩte kũrĩ na kuongerereka kũnene kwa mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio mwena wa Gatũndũ ya mũhuro ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcangĩrwo nĩ mĩikarĩre gwata mĩrĩre. Ndagĩtarĩ Ruth Mbogwe kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Mama Ngina akiuga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcenjio andũ mangĩgarũrĩra mĩikarĩre. Tino mĩrimũ ĩrĩa ĩratũthĩnia mũno nĩ ĩrĩa twĩtaga non-communicable diseases, kana mĩrimũ ĩno ĩrehagwo nĩ lifestyle itũ, kĩrĩa ũrĩaga kana nĩ wĩkaga mazoezi kana gwĩka physical exercise, na also kurora lifestyle yaku, nĩ ũthiaga gũthimwo thibitarĩ, nĩ ũratũmĩra indo ta tobacco. Koguo nĩ tũrona gũkũ mĩrimũ ta diabetes nĩ ingĩhĩte mũno. Ndagĩtarĩ wa Gĩtamaina augĩte kumana na kuongerereka kwa ndwari cia kansa makĩria ya njĩra ya ũciari, he bata mũingĩ ũhĩmbĩrie gũthimagwo tene na oho gũthecwo njanjo amu thĩna ũyũ nĩ wĩhĩrĩirie makĩria. Thĩna maingĩ mũno kwa community ĩno itũ, na tũrenda atumia moke na community in general moke meko twetaga atia screening nigetha tuhote kumenya mũrimũ ũyũ ũhoteke kumenyeka utakinyĩte stage ya ĩrĩa ĩbatairwo treatment. Mũingĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie na njĩra nene gwetha motungata maya ũkiuga nĩ ũkenete, amwe aingĩ makoretwo makirĩte na ndwari ciao mĩciĩ-inĩ. Aingĩ nĩ marwarĩire mĩciĩ na makaremwo nĩ gũthiĩ tondũ akorwo nĩ mbia
Thibitarĩ nĩ ciarehire ũhoro wa mbeca, wathiĩ thibitarĩ ũkona mbeca iria ũretio ona ndũraciona kũringana na ndawa wathiĩ nĩ ũrarwo ndawa ikuo na ndawa icio itiragũrĩka. Ndũnũ uramenya nĩ tũragiĩka gũtirĩ mbeca, rĩu rĩngĩ mũndũ nĩ arathiĩ thibitarĩ ũgetio mbeca no kaga. Tarĩu niĩ ũrĩa ndathondekwo nĩ ingĩaruta mbeca na ndinaruta. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie thirikari gũtuithania mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire kandi ya ũrigiti ya SHA, amu nĩkoretwo ĩkĩmateithia ona thengia gũkorwo nĩ mararĩha. Nĩtũnyarirĩkĩte mũno, ona twĩna SHA tũrathiĩ tũkerwo ndĩrarĩhĩra outpatient. Kĩndũ gũtikũ indo ĩtarathima, na rĩu ũmũthĩ mwatũrehera gũtũthimĩra bure na nĩtũkenete mũno. Iyo nĩ ĩrarehe thĩna, hau ti maheni ĩrarehe thĩna, tondũ rĩngĩ nĩ ũrathiĩ ona wĩnayo no kaga gũtungatwo, tondũ rĩngĩ ona nginya ũkerwo nĩ ũrabatara kũrĩmĩrĩhĩra, na rĩngĩ nĩ wona mbeca icio ndũrĩ nacio, koguo nĩtũkenete. Ngiriboto Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Giwero na ripoti yo. Senator wa Kericho Aaron Cheruiyot na governor wa county Oroyo Eric Mutai ni matetetie rũhonge rwa ũramati wa macani gũkũ bũrũri-inĩ KTDA nĩ kĩrĩa marauga nĩ marĩhi mogomo ma macani kũrĩ arĩmi icigo-inĩ itiganĩte kũrĩa macani marĩmagwo. Makĩaria mwena wa Maso gĩcigo-inĩ kĩa Aina Moi, atongoria erĩ marauga atĩ itũmi iria KTDA ĩraheana igũrũ rĩgiĩ thogora wa macani kwaga kũigana na kũndũ gũtiganĩte ti cia kĩhoto. Maroria KTDA kũrora ũrĩa ĩrarĩha macani, makiuga no mũhaka mĩena yothe ya bũrũri ĩkorwo ĩkĩrĩhwo macani na thogora ũiganaine. Akiuga kwaga gwĩka ũguo nĩ gũkorwo ũkĩritũhĩria mĩtũrĩre ya arĩmi a macani na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ na gũtũma arĩmi amwe makorwo makĩgonderera harĩ ũrĩmi wa macani. Ile ya muhimu kabisa wakulima walikuwa nauliza ni nini imefanyikia bonus mpaka ya pande moja iko juu zaidi kushinda ya pande nyingine. Ile ambaye tunawaambia, because we don't want to play populist politics kwa maneno ya chai. Tunataka mjue KTDA is a managing agent. We have given you the responsibility to process and market our tea. Wewe ambaye tumekupatia ushughulikie, you cannot come back to me na tayari kama mkulima nimesha kupatia kazi uniambie maneno ya quality. Hiyo quality si wewe kama KTDA ulifaa kuangalia, kwani ni mkulima alifaa kuangalia maneno ya quality. Kwa hivyo I want to tell those directors, wale board wa KTDA, hiyo mchezo mko naye muachane kutuletea hapa. I want to register our pain on behalf of the farmers. The economy of this county is fed by tea. When tea collapses, children won't go to school. When the tea industry in Kericho collapses, the parents cannot even pay share. What happened in Bonazes was terrible, and we want to call upon reformation on the KTDA marketing agency. Thutha mĩaka mĩingĩ ya kĩgirĩko na mĩhĩnga mĩingĩ, hoka nĩ mĩhang'o ya ũkui. Aikaria mĩena ya Rainbow, Agape oro hamwe na bypass ward-inĩ ya Gatong'ora rĩu mena ihũmũka thutha wa kĩranĩro gĩa thirikari gĩa kũmathondekera barabara ya Rainbow gũthiĩ kũrĩa mwena wa Juja kwanjĩrĩria kũrutĩrwo wĩra. Barabara ĩno ĩrĩ nĩ ya mũigana wa kilomita 27 yatiganĩirio hĩndĩ ya wathani wa Governor Ferdinand Waititu. Aikari makiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩhatĩka wonjoria wao na gĩkĩro kĩnene kwa ihinda iraya. Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩ aratarĩria. Mũtambũrũko wa barabara ĩno ya Rainbow gũthiĩ Juja farm ya kilomita 27 nĩ ĩkoretwo gĩtango kũrĩ aikari a mĩena ya Rainbow, Agape oro hamwe na bypass ward-inĩ ya Gatong'ora kwa ihinda iraya, rĩu ĩrorete kũgĩa kĩambĩrĩria kĩerũ thutha wa thirikari kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũmĩthondeka. Barabara ĩno yumĩte harĩa mũkawa wa Rainbow Resort ĩgatuĩkanĩria Gatong'ora ĩgathiĩ nginya kũrĩa Juja farm na ĩkoragwo na ũraihu wa 27 kilometers. Kwa ihinda iraya aikari maugĩte barabara ĩno ĩkoretwo arĩ mũhĩnga gũkinyanĩria mĩhang'o ya ũthii makĩria rĩrĩa kwaura, kuona wĩra ndũrutĩkaga nĩ kwaraha kwa maĩ. Na twĩna tũrahoya bara ĩno ĩgĩthondekwo ciana citũ iheo mawĩra nĩgetha magĩtige kũrũra na tũthondekerwo drainage, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa maĩ maraha bara ona yathondekwo wega maĩ maraha no ĩgũthũka.
malalamishi maria makoretwo kuo ni ithuĩ enyewe gukorwo twina mĩrimũ ya mũgongo twakorwo ni tũraturwo mũno ni mĩgongo na aciari aitũ mũno atumia akũrũ ugakorwo ati ona twaini ni twacoka guthie thibitarĩ ni ũndũ wa twakorwo tũrahũthĩra mbia nyingĩ ni ũndũ wa thibitarĩ ni ũndũ wa gũturwo ni mĩgongo na aciari aitũ ugakorwo ona arwaru ri tutihotaga kũmakinyia harĩa marendwo makinye. Maugĩte barabara ĩno ĩthũkaga nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ya kũmĩaka, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhatĩrĩria mĩhang'o yao ya gwetha motungata ma hinahi marĩa mũthia marĩkagĩrĩra na hathara nene. Nĩtũgereire mathĩna maingĩ mũno barabara ĩno nĩ tondũ barabara ĩno ĩthondekagwo yathondekwo ĩkĩnina thikũ cigana ũna ĩkambia kũgĩa marima, koguo gũtirĩ ũndũ ĩteithĩtie andũ nĩ manyarirĩkĩte tondũ ona rĩrĩa andũ marenda mena ũndũ wa agenti ũkoraga barabara nĩ ĩrehire thĩna, rĩngĩ mũndũ ũcio agakuĩra barabara agĩtwarwo thibitarĩ, kana okorwo nĩ mũndũ ũrathiĩ kũgĩa mwana ũkona mũtumia ũcio nĩ agĩra mwana bara nĩ ũndũ wa mathĩna kwanza kurĩte marima maihũra maĩ gũtirĩ ngari ĩngĩhetũkĩra gũkũ. MCA wa mwena ũyũ augĩte nĩ wĩra ũgũkinyanĩria ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kiambu na rũhonge rwa waki wa barabara cia icagi-inĩ KERA na itanya rĩa kũnyihia mũhatĩkano wa ngari. Barabara ĩno aikaria gũkũ nĩ mathĩnĩkaga mũno kuma rĩrĩa yatuĩkire nĩ yathondekwo gĩgĩcoka ĩgĩgĩthũka. Nĩ barabara very very important kũrĩ ithuĩ aikari a Gatong'ora, na barabara ĩno wona yekĩrwo rami nĩ barabara ĩkũhingũra itũra rĩrĩ rĩothe na ĩrĩhingũre to the national and to the international community. Kũngĩkorwo tabarĩra ĩno nĩ ĩkũrĩkĩrĩra, matanya ma aikari a mwena ũyũ nĩ hamwe na kũrirũkia wonjoria wao, gũtuĩkania matũra matiganĩte makĩhũthĩra ihinda inini, oro hamwe na gũthukĩra ũigithia mĩena ya Ruiru na Juja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Ikiwa nĩ riboti iyo nĩyo tũkwamba tũikĩrie nayo, ndũgathenge mĩtambo-inĩ, wona twacokereria tũkũmenyithia riboti iria ingĩ makĩria tũkũharĩirie. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma tauni-inĩ ya Thika guthie Matune ndagĩka 30 na kuingira mũgũnda-inĩ ũyũ turakwenderia nĩ mita 900 na twina special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twina broti cia mũigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480 Kamakis nĩ milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tuhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia nĩ aramenyithia a Kenya othe atĩ Mũkũrũ-inĩ KMTC nĩ thiĩte kũhingũra mĩrango tarĩki 21 mweri wa 10. Kothi iria iraheanwo thaa ici nĩ health assistant, kothi iria iratwara andũ kũruta wĩra mabũrũri ma nanja na orthopedic trauma and medicine. Kothi ingĩ nyingĩ ta nursing na pharmacy nĩ ikwambĩrĩria ica ikuhĩ. Arutwo othe a Mũkũrũ-inĩ na Kenya yothe nĩ marorio meyandĩkithie wiki ĩno ĩtanathira, tũgucie Mũkũrũ-inĩ na Kagucia. Wĩra nĩ kĩhinyio. So darling, darling, stand by me. Oh, won't you stand by me? Stand by me, stand by me, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, won't you stand?
Twacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũruti wa wĩra Shadrack Mwadime augĩte thirikari nĩ yarĩire mũbango mũgima wa kũhũra andũ ethĩ njeki na njĩra ya kũmahe ũhoti wa na ũũgĩ wa mwanya wa kũruta wĩra makĩria nginya kwĩyandĩka na gũthundũra maũndũ matiganĩte. Mwadime oho nĩ atetĩire mũbango wa thirikari wa gũtwara andũ ethĩ nja ya bũrũri akiuga igũrũ rĩa mbeca iria mararĩhwo oho nĩ maragĩa na ũũgĩ wa mwanya kuma mabũrũri-inĩ maya na wona mahũndũka na gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ makahũthĩra ũũgĩ ũcio gũkũria bũrũri nĩ megũkũhota gũkorwo makĩnyitithania bũrũri wa Kenya harĩ makinya matiganĩte ma ũthii wa na mbere. Gũkinya rĩu Kenya nĩ hotete gũtwara ayuthi makĩria 4,000 mabũrũri-inĩ ma nja ya bũrũri gũkorwo makĩruta mawĩra matiganĩte. Know how as it is and transfer the same back home in order to exploit the resources that we have in our country. Ladies and gentlemen, the resource base in this country is extremely big. For us to exploit our resources, we need know-how and we need capital. And that is the reason why we are saying we are sending out our young people as frontline economic soldiers to go and gain know-how and bring it back home. The theory that used to obtain before by classical economists of brain drain has been overtaken by events. We talk of brain gain as it is now. Our young people go out, gain the experience and know-how that they require and bring it back home. But we are not only focusing on the international jobs that are available, but also within our economy, how we can capitalize on the opportunities that the government has availed to our young people in order for them to earn a living. As you all know, we are pushing for NYOTA as it is currently, National Youth Opportunities Towards Advancement Program. This is a program that the government is pushing very aggressively for our young people to access some seed capital. Hogana kwa tumia 50 kuma thibitari-inĩ cia Thika na Kiambu level 5 nĩ marĩkĩtie kũrekererio na ciana ciao cia ngenge thutha wao gũteithĩka. CC wogima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Elias Maina no henete ũhoro ũyũ akiagithia kĩna riboti ya kĩama kĩa mandagĩtarĩ ya KMPDU ya ũrĩa ciana ikoretwo igĩkuĩra mathibitari-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu akiuga kwa ihinda rĩa mĩeri 7 thibitari cia Kiambu itikuithĩtie mwana ona ũmwe. Atumia arĩa mahetwo rũtha thibitari-inĩ icio makiuga matinakorwo na ihinda iritũ ona hanini. Five mothers have been discharged today, and this is a normal day. That is usually what happens in a normal day, and they have gone home with their children. In this Kiambu Hospital is one of the hospitals that are doing very well in terms of reproductive health. We have many deliveries, like the last 1 month they had 800 deliveries in a month. Kwa Monday jioni nikaadmitiwa. By Wednesday nilikuwa nimeshasaidika. Na operation ilikuwa successful. Nimefurahia na huduma ya huku. Na kumaire ndambĩrĩirie gũka Thika level 5 o clinic ngoretwo ngĩrorwo wega nĩ mandagĩtarĩ na kũraginyĩra nĩ ihinda rĩa kũgĩa mwana. Ndĩroka na ndĩratanahĩrwo na twana na ndĩrarorwo wega, so ndĩracokia ngatho. Kuma kũu Kiambu tũkwamba twĩkĩre ona twacokereria tũkũmenyithia riboti iria ingĩ makĩria tũkũharĩirie. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya.
endia megatu a Ruiru Mabati nĩ makuheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka miraa yangu ikatike? Ai bwana murume, hufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shua. Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shua. 830,000 cash. Mogodoyo, 300 meters Kuma Canal Marwa Highway. Kunawera Kahora. Deposit day 200,000. To share Ruiru Town, BD House, that floor. Zibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our day. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Twacokereria tugutwara iharo-inĩ gũkũ na kuo ũmenye ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Tũkwanjĩrĩria na mbĩtĩka iria hanĩkire kũrĩa mwena wa Kilifi, kũrĩa mũthaki wa Kenya Joseph Okal arandĩkithirie ũhotani harĩ mbĩtĩka cia triathlon cia gĩtarũ kĩa Afrika iria iranjirie mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Kilifi gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ mbĩtĩka ici iria o mũthaki athakaga mathako matatũ ma gũtwarithia mĩithikiri, gũteng'era na nginya gũtubĩra, Okal arahũthĩrire ihinda rĩa ithaa rĩmwe ndagĩka 3 na sekondi 44 na kũrĩkia ihenya rĩrĩ agĩcokwo nĩ Lewis Kinyua, nake David Wanjiru ararĩkia arĩ wa gatatũ. Mwena-inĩ wa airĩtu Megan Irũngũ no ũrainũkirie ũhotani, arũmĩrĩirwo nĩ Bernice Kariuki, nake Adele Wamalwa araiganĩra na namba 3. Going to the line. The other girl, she just took off and I was just seeing her from the start, just running, and I was behind her. Next thing I know, I'm in front of her, and that was it. And I just kept going and going. The competition was really tough. The first 5K, I had 2 guys in front of me slightly. I didn't give up. I really pushed. I had a good transition, picked up on the first bike leg, first lap, caught up with everyone else. Government has supported this hosting of this event where we have our athletes, they earn point on the ground, and then paying ticket for them to go outside where we cannot take a big team like the one now which is here taking part. Timu ya Harambee Stars nĩrakinyire wega kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ivory Coast mbere ya gũthaka ngucanio ya mũthia gĩkundi kĩa F ya kũmatha tigiti wa mbĩtĩka cia World Cup. Ona gũtuĩka ngucanio ĩno ya kũhinga mbĩtĩka cia gĩkundi kĩa F ĩgakorwo ĩgĩthakwo kerĩ ga kiumia gĩũkĩte, ndĩrĩ na ũritũ oro wothe kũrĩ timu ya Harambee Stars. Timu ya Ivory Coast ĩrabatara kũhotana nĩguo ĩgwatĩre tigiti wa 1-1 gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ icio. Gũkũ Gabon ĩkĩhoera Kenya ũhotani, nayo ĩhote Burundi nĩguo ĩgĩe tigiti wa gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia World Cup iria ĩgatabanĩrio mabũrũri-inĩ ma USA, Mexico na Canada.
Hauna tokinya muthia mohoro maitu ma Inoro miaraho kumana na mathaa mohoro mangi megukinyira ona cihanda thaa imwe na ningi thaa ithatu no ta mutugoririkana thutha wa mohoro ma thaa imwe kwina kirerembe umuthi giterebwo ni Waweru wa Nyambura ena mutongoria kana muteti wegato wa mwana wa mungethaniro Martha Wangari Karua no kuma kure kaunti ya Kirinyaga ni mwe wale maugite nao ni meharĩire kuhuranira giturwa gia president hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire tugweterera tuthikiririe maria ekwariria iguru riamo ni njitagwo Mũriũki wa Mũchoki na rĩu kĩrĩa ũgwĩka o kũgĩa na mĩaraho mĩega. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Wĩimbo nyondo-inĩ hakuhĩ na guoko no ũkorwo ũrĩ ndariri ya mũrimũ wa kansa ya nyondo. Rangi wa nyondo gũcenjia na gũtuĩka wa orange kana kũigua ruo mũthia-inĩ wa nyondo kana nipple no ikorwo irĩ ndariri cia kansa ya nyondo. Cerera ndagĩtarĩ narua na mĩtũkĩ ũngĩona ũgarũrũku o wothe nyondo-inĩ ciaku. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Muthenya wa kerĩ tarĩki 14 wa 10 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethi thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki General Manager kuma Milescope Ventures Limited nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. No wegwatĩra rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku utasikiza tune. Hihinya *860 *280#. No ririkana Inoro nĩguo mũciĩ wa ini yonthe. Nikinyaburo ciana kwenyitari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ni shesheni ya Inoro TV.
wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mwendwa, tũratwarana na rithimu. Uma mwendwa, we nĩ ũkũbeti? Njĩra. Niĩ ndĩrona to mũthĩ tekũrĩkia mĩthiũrũrũko igana haha ũguo. Mĩthiũrũrũko-inĩ ĩyo ngwĩhoka ndikũnyitwo nĩ thiũrũrũ handũ hake. Niĩ ũrĩa ndĩrona mũirĩtu ũyũ wakwa we nĩ mũkenu. Mami. Mami. Shosho. We nĩwe mami witũ ndendaga kũiga maũndũ ngoro-inĩ yake. Nĩkĩĩ kĩratũma theke wika? Tondũ ndirenda ndũgũ ĩno rĩu yũrĩre thĩ. No nginya tũgerie kũmĩmenyerera. Famĩlĩ ndĩngĩenda gwĩthũkĩria gĩkeno. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ngũrigaga mũirĩtu ũcio mũthomu na nĩ mũthaka wĩna maũndũ mothe. We rĩu we nĩ gwĩtĩkĩra proposal. Ndĩroiga o nĩ mekũhota kwenda mũriũ witũ ta ũrĩa rĩu ithuĩ tũkwenda mwarĩ wao. Himu karĩkĩ kĩratũma ũtheke? Watheka mĩtheko ya igũrũ. Mami, ngwĩciragia nĩ itherũ arakũringa. Wenda kuga ti itherũ enarĩo? Nĩ sorry mũno. By the way, Vendika we akoragwo na itherũ rĩingĩ mũno. Ndĩrauga Vendika we rĩu ararigwo kana rĩu nĩ egwĩtĩkĩrwo nĩ famĩlĩ ya Nitia. Kana nĩ gũkũhotekeka? Rĩu kwage nĩkĩ? Rĩu nĩ tondũ Vendika wehũthagĩra ngacibũ cia designer. Rĩu areyũria famĩlĩ ĩyo ĩngĩmũrega nĩkĩ? Kũu nĩ ta kwĩhotera jackpot, ta gũbucia kwa ritho, mbeca cingĩre na maũndũ mothe rĩu macenjie. Ipi we ndũranyita? Merirĩria ma ngoro nĩ mabata kĩhiko-inĩ, ti mbeca kana rĩtwa. Ndaria mabitu. Mami, niĩ ndĩraigua ndĩ mũhũtu mũno. Korwo nĩ mũihũrĩte nĩ ngũrĩa. Reke ngaihũre. Kirtha. Nitiam, niĩ rĩu nĩ nyingĩrĩte nenda-inĩ na ngona Sonam Goyal. Ahuana mũndũ wendete mbeca. Ona wĩingĩra ũmuone, nĩ ndagũkania. Nĩkĩo kwĩragwo mũndũ abatiĩ gũthondeka ndũgũ na andũ a kĩrathi gĩake. Himu ndehera maĩ. Angĩ maragia ũrĩa marĩaria, no arĩa matarĩ na mawoni ona ũramaigua makĩaria. Ũtarĩ ũroya kara no korota andũ arĩa angĩ. Ũbatiĩ wambe wĩrore mĩthiĩre yaku. Mwendwa, ũyũ na kwĩhumba gwika wendo no nĩ ta ngiunĩra kanua ithĩgĩ. Nake Vendika aranyitwo nĩ wagagu atarĩ na gĩtũmi kĩiganu, agĩciria kana mũirĩtu nĩ egwĩtĩkĩra mũrũwe kana ca. Teresa nyone ĩhuana wega. Ngwĩciria ngari ĩno ya Nitia Mdalmia nĩyo modeli ĩrĩa njerũ. Mami, wĩrorere, ngari ĩno nĩ modeli ĩrĩa ĩkoragwo na sunproof. Mũndũ athiaga agĩotaga kariũa mahinda ma sama. Nĩkĩ? Ĩyo karĩ ndirũ nene. Rĩu ona mabati maitũ nĩ marĩ sunproof. Tondũ gwakinya nĩ hĩndĩ ya mbura ithuĩ tũigaga baketi thĩ maĩ matatĩre ho. Tũgakenerera twaigua matata. Oi, Ratna, kwaria mani ndĩraigua ta ndĩ nduma-inĩ. No heho ndiranyita kĩndũ. Mami, reke. Safi. Thikĩrĩria. Njĩra ũhoro wa ma. Ũmũthĩ rĩrĩa Mr. Dalmia aingĩrire tukutuku-inĩ yaku, no ũkorwo rĩu we nĩ ũmũthaithire na wamũturĩria maru. Ndagũthaitha hikia mwarĩ wa maitũ. Ta igua, niĩ nĩ njũĩ atĩ we nĩ wendete Sonam mũno, no ũguo ti kuuga atĩ. Mami, niĩ rĩu ti atĩ ndĩ starring thĩinĩ wa thinema nĩguo ndĩmũinamĩrĩre atĩ nĩgetha we etĩkĩre kũhikia mwarĩ wa maitũ. Na mũno makĩria rĩrĩa Nitia Mdalmia we. Nĩkĩo gĩtũmi niĩ njugaga tukutuku citibatiĩ gũtwarithagia Ujei, tondũ mwĩtĩo ũrĩa we wĩ naguo rĩu nĩ ta wa bea wa tukutuku. Mũndũ wa kũra njĩra karĩ kĩũru Safi. Makĩria rĩrĩa Mr. Dalmia we nĩ mũtongu na nĩ mũndũ wĩ gatũ mũno na mũbiacara mũnene. Ona niĩ ũguo noguo ndĩreciria. We rĩu nĩ mũtongu mũno na nĩ arĩ ngumo na mũbiacara ũkinyanĩire. Rĩu arenda kũhikania gũkũ nĩkĩ? Nĩ ũguo rĩu eterera. Wĩrorere mũirĩtu
mũirĩtu witũ wega nĩkĩ araga ũthaka werũ ena ciothe na tarora wakinya nĩ njuĩrĩ ena ndaihuta ya mbarathi na ũthiũ wake nĩ wa baby face ona hakiri arĩ nyingĩ na arĩ ngoro njega. We arĩ ngoro ya ũtana. Taigua we no wage kũnjĩtĩkia no mamu wanikue kugaga atĩ anake arĩa maumĩte gwa itonga nĩ manogagio nĩ icanjama cia airĩtu arĩa maumĩte gwa itonga. Tarora mũirĩtu ũyũ witũ we nĩ mũthaka na hakiri we nacio, kwoguo Vendika we mũrore kũringithania ta mbeca irĩ bengi. Ningĩ ũndũ ũngĩ kume mwana we aheirwo thaka na hakiri, irio kĩrĩa nyuaga kana kwĩhumba ciothe atũire erirĩirie na rĩu nĩ acionete. Ũyũ okorwo nĩ gũciarwo no tugire okire na thahabu yake. No Ratna, no ngĩmũtũmĩra horoscope ndendaga ringithania na wa bengi. Manager wa bengi ya Devas kũrathire atĩa nĩgetha ringane na ya Nitium? Rĩu mũtungatĩri we angĩtua itua na mere ũhoro wa horoscope. Mami, angĩkorwo we wĩna nganja na ũndũ ũyũ, we no ũrie mũtungatĩri. No waikara na nganja ũgũthumbũka ndagĩko mũtũriro-inĩ wa tukutuku kana atĩa mama? Araria ma nĩagũtheria maũndũ. Shafi hũra namba yake. Ananya mũndũ wothe enda kũhũra thimũ we no eke ũguo. Wenengera. Hello, ũhoro mũtungatĩri. Nĩ niĩ nĩ tata wa Sonamu ũraria nake. We ndũgwĩtĩkia ũrĩa ngũkwĩra. Thaa ici we rĩu wĩ tata wa Sonamu Ngoya thutha wa thikũ nini. We ũrĩtanagio na bamĩrĩ ya Devika. Nisu waku rĩu ena mũnyaka mũno. Mũnyaka nĩ ũmwetereire. Atĩrĩrĩ mũhunjia, mũndũ ũcio umĩte bamĩrĩ igweta no ũkorwo nĩ ũhĩngĩcanĩtie njata. Kũrathire atĩa? Nĩ mwathani ũkinyanĩirie ũndũ ũcio tondũ we nĩ mwĩhokeku. Andũ erĩ mathererio gũkorwo hamwe mwathani atigagĩrĩra atĩ o rĩu nĩ manyitana. Kwa mũhiano njata ya Sonamu na Nitium na ihinda rĩao rĩa gũciarwo ũrĩa njata ciabanganĩte na mweri nĩ ihuanaine nĩkĩo njata ciao ũrona nĩ iratwarana. Kũronania atĩ njata ciacio ciathereirio gũkorwo cihianaine. Nĩkĩo yake araringanire na itũ. Nĩkĩo gĩtũmi. Gĩtũmi kĩngĩ nĩ Vendika nĩ ararĩkirie kuona ikĩro ciothe iria arendaga he mũirĩtu ũrĩa arethaga Sonamu. No ũguo inyuĩ mũkorwo mũkĩheana mawoni. Haya no sawa. Thengio. Nĩkĩ gĩatũmũrute thimũ loudspeaker? Kaĩ mũtanaiguithania? Mũhunjia kwĩra atĩa? Tĩrĩ na njĩra hũthũ. Thimũ ya Safiti ta yakwa nayo rĩu ndĩraiguĩka wega nĩkĩo ndahoria loudspeaker. Tata ũrĩa watwĩra ona mũtungatĩri auga ũguo. Nĩguo we uga atĩ bamĩrĩ ya Nitium Dalmia atĩ kwaria mayo rĩu nĩkenetio nĩ ikĩro ciakwa, maũndũ marĩa njĩkaga nginya gĩthomo, mendaga mũndũ wa kĩrathi. Na nĩacoka ongerera ũndũ ũngĩ ũmwe atĩ tũraganĩrĩrwo na Nitium Dalmia nĩ tondũ twĩna ũndũ ithuerĩ tũhanainie: ũthaka, kĩrathi, ũgĩ, gĩthomo. Nĩguo mũhunjia auga anjĩra nĩ twaganĩrĩirwo ngwatanĩro ĩno ĩthiĩ na mbere. Vendika nĩ ararĩkirie kuona ikĩro ciothe iria arendaga harĩ mũirĩtu ũrĩa arethaga Sonamu. Safi, mũtũrĩre waku ndĩũtuĩte wakwa na ngũtigĩrĩra atĩ mũtũrĩre ũcio gũtũra wĩ wakwa. Sonamu
Tiam Darmia. Tiodo moru. Mami, nyita. Horera. Nyita nyua mai. Niwaigua wega. Kahereke mami. Niki. Mago marenda gutua. Mami. Ndauga Na, augereria nĩ gũkena. Tuone ũrĩa wekenerera. Woi British, andũ makenagĩrĩra atĩa? Ndĩrenda amenye kana ona andũ arĩa tongu gũkena kwao nĩ kwa njĩra ĩrĩkũ kana makenaga mahingĩte kanua na guoko. Aca, augereria ta mũndũ ũrauma nĩ mahũri. Niĩ rĩu ndĩrenda ngorwo na mũcemanio na atwarithia othe a tuk-tuk mũthenya wa kerĩ. Wona ngari cia thitima cia thundũrwo no kuoya ikinya na ihenya na wĩkinyie mũcemanio-inĩ na ihenya. Nĩ waigua? Horo Vivan, twĩ haha nĩguo twarĩrĩrie ũthundũri wa ngari cia thitima. Mami, nĩ woka? Mami, ndakũrora maitho ndĩrona wĩ mũkengu. Karĩ kĩ? Nĩ tondũ wa gĩkeno. O mũthenya niĩ ndĩrĩikaraga ndĩ mũkengu, kwoguo menyere kunyonaga ũguo. Mami, niĩ thaa ici rĩu ndĩ mũcemanio-inĩ. Thaa ici tũraria nawe haha, tũraria na manager 48 bũrũri-inĩ. No twarie thutha-inĩ please. Ũhoro wanyu nĩ ndamũgeithia inyuothe. CEO wa makambuni 48 ndĩrenda kũmũmenyithia atĩ Jumaine ĩno ĩroka mũriũ wakwa nĩ Tiam Darmia ndagakorwo kuo, ona kana tũhote kuoya thimũ cianyu, tondũ rĩu mũthenya ũcio agathiĩ kuona ũrĩa arahikia. Na nĩ ngũmũtũgĩria ithenya-inĩ rĩanyu. Handũ-inĩ hake nĩ ndamwendithĩria ũtukũ mwega. Nĩkĩ weka mami? Family ya Sonam nĩ mahũra thimũ na moiga tũthiĩ tuonane nao, kwoguo wĩharĩrie Bitu. Na inyuĩ rĩu nĩ mũĩ atarĩria na gĩtĩo. Tata, ndiganĩrwo nĩ macio. Gĩatĩa ũngĩakwĩra? Mũno. Na rĩrĩa werĩkia kũnjĩra ũguo othe ndamwĩra hau hatirĩ na thĩna. Atĩ? Woi, tamba weterere. Tweterere nginya Jumaine nĩkĩ? Tũthiĩ ira ũcio. Nĩkĩ? Jumaine nĩ mũthenya wa mwanya. Tũticereirwo. Ningĩ oke nĩ Jumaine. Oke nĩ Jumaine. Kwoguo taigua mami, we ndũrona maũndũ maya nĩ marahanĩka na ihenya. Ũroiga ũguo nĩkĩ? No gũkorwo we nĩ ũranyitire ciugo iria cia ndimpi cia kĩrathi kĩa mũndũ. Ti ũguo ndĩrauga. Angĩkorwo ngoro-inĩ yaku, angĩkorwo kĩnyitithanio gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra tene na tene, ona niĩ ndirĩ na thĩna nakĩo. Na gwĩciria mũirĩtu ũcio Sonam Gayal, PH holder, na nĩekĩte maũndũ ma internship. Thiĩ na mbere. We rĩu wetagwo Sonam Gayal, na angĩkorwo twahikania nake we nĩ ũgũkena. Kĩmenye atĩ niĩ ndigũkorwo ngĩmakio nĩ kĩrathi gĩakwa kana mbeca. Na nĩkĩ kĩratũma ũcerithĩrie ũhiki? Haya, ũmũthĩ kana thutha wa thikũ igĩrĩ ũguo no nginya hikanie. Nĩ ndĩharĩirie kũhikania mũthenya ũrĩa ũkũnjĩra. Nĩ hĩndĩ waria mũriũ. Reke thiĩ ngamenyithia andũ othe, onao nĩ megũkena. Tũigua maũndũ mothe. Mami. We rĩu ndĩrenda ũkorwo ũkĩra mwarĩ guo. Nĩ gũgũkorwo na mũthuthuria. Kona ciothe cia nyũmba. Nĩ kuga gũtirĩkoragwo privacy. Magacemania mũthenya woke. Na kwoguo mwana no kamwĩra. Nĩ waigua? Atĩ? Ũrenda kuga one maroka? Maroka gũkũ gwitũ. Gũkũ. Mwarĩ wa maitũ, we araria tarĩ. Twĩna bangalo 5 thĩinĩ wa UJ. Hatarĩ nganja kanyũmba gaka gaitũ nĩko megũka. Niĩ na ndĩrera Miss Vendika. Gabara ga gwitũ nĩ gaceke. Na tukutuku itũ yaingĩra. Ona baithikiri ndĩngĩhota kũhĩtũkĩra hau. Ngari ĩngĩkĩingĩra atĩa? Kuma hau. We
ũgacoka njĩra atĩ tathikĩrĩria Mrs. Ratna, ithuĩ tũroka kũu kũũria mũirĩtu wanyu kana nĩ ekũhika gwitũ, na arĩa makoragwo na bata wa mahoya nĩo mathiaga hekarũ, ti hekarũ yũkaga, na Ngai ũrĩa ũcokagia mahoya akoragwo hekarũ-inĩ. Andũ arĩa atongu maragia na thauti thaka o ta thwiti, nĩ mwaigua? Kwoguo mũthenya wa Jumaine, Sonam na Nitiam Dalmia tarĩki cia ũhiki wao nĩ cikanĩrĩrwo. We nĩ ũgeretie. Thengio. Sonam thiĩ ũhurũke. Thiĩ ũkahurũke. We na mũnyaka mũno. Hingĩria thĩinĩ. Ta mwana wa mũthamaki arĩ thĩinĩ wa Paris ya Queen. Ratna, ũka tũgeke meharĩrĩria. Nĩ tũthiĩ tũgeke. Tũthiĩ wĩra nĩ mũingĩ. Tũthiĩ. Mwathani wakwa ũyũ nĩ mũthako ũrĩkũ wa wendo? Mũndũ ũrĩa tũkuruhanire nake ũmũthĩ wa kũũra njĩra. Nĩwe rĩu ũrenda kũhikia mwarĩ wa maitũ Sonam. Kwĩhoka wenda kũrakario nĩ mĩtugo yakwa, na ũndũ ũcio ũthũkie ndũgũ yao na Sonam. Ũndũ ta ũcio ndũbatiĩ kũhanĩka. Mwathani we, nĩ ndagũthaitha. Ithuĩ tũtiendaga gũthiĩ mũgarũ na athii ona hanini. We rĩu nĩ wanyita. Nĩkĩo gĩtũmi niĩ njugaga tukutuku citibatiĩ gũtwarithia UJ, tondũ mwĩtĩo ũrĩa we wĩ naguo rĩu nĩ ta wabea wa tukutuku. Ũreciria rĩu we no ũrĩ na cenji yakwa, niĩ rĩu njũĩkaine. Mũndũ wa kũũra njĩra. Mũndũ wa kũũra njĩra. Mũndũ wa kũũra njĩra cenji. Mũtũmĩre message kana njĩke atĩa? Ndikũmũtũmĩra. Ndĩmũtũmĩre voice note. Shifu baby. Shifu baby. Asha. Ohora Shifu. Leo niĩ ngwendaga gũkwĩra atĩ ithuĩ tũkorwo tũkĩnina ndũgũ ĩno itũ, reke tũtigane. Ciigana nĩ ciigana. Mĩaka 2 ithuĩ tũtũranĩtie mĩaka 2, nowe rĩu ndũrĩ wagacĩra. Ndĩenda ũtiganĩrwo ta ũrĩa niĩ ngũriganĩirwo. Bye. Thĩna ũmwe rĩu nĩ wehera. Ndĩmũtũmĩre. No nginya ndĩmũtũmĩre. Woica. Nĩwe ũrahũrĩra. Ndĩmuoere. Ũrimũ. Shiv. Tene ũranjĩtaga Shifu baby. Rĩu nĩ Shifu. We rĩu korabanga gũkorwo ũgĩtigana nani. Asha. Ndũkanecirie. Kana rũciũ rũcinĩ ũkore thimũ yakwa ĩkorwo na rĩtwa rĩaku. Bisha. Nginagia message. Shifu baby we, nĩ atĩ ũrauga? Ithe ndiakwĩrire atĩ mũndũ wothe angĩkandunya mwendwa, mũndũ ũcio nĩ ngoraga. O ũrĩa gũgathiĩ. Waria ma. Niĩ rĩu ndakũhũrĩra nĩgetha ngwĩre atĩ ririkana wĩra ũrĩa ndorĩtie. Wĩra ũcio nĩndĩwonete. Baby nĩhetwo wĩra ũcio ndĩrĩrĩhagwo 50 mweri. Baby nĩũĩ wona ndareherwo marũa mau ma wĩra, kuma hau no gũka kwanyu nyonane na bamĩrĩ na njarie na aciari aku ũhoro wa kĩhiko. Baby wacenjia gĩthithi nĩkĩ? Baby karĩki we ũreciria? Wow. We nĩ ũgeretie Shifu. Kwaria moyo nĩ ũhoro mwega. Mwarĩ wa maitũ. Baby. Nĩkĩ kĩoru Safi? Famĩrĩ ĩno
gutire mundu no murekaga njikare na thayo. Andu othe no guthumbura, onawe no guo riu ureka. Ningi niki urenda? Wanyina nĩ ũĩ andũ othe gũkũ mũciĩ nĩ akenu mũno. We nĩ ũrahika na ũrahikio nĩ Nitiam, mũbiacara mũnene na wĩ ngumo mũno. Ndĩrauga ngumo na nĩ ũĩkaine, nĩ arĩ mbeca, we arutagĩrwo wĩra nĩ andũ makiri maingĩ, no we nĩ ũramenya nĩ njũĩ maũndũ macio mothe. Harĩ we ona ndũngĩkorwo ũgĩtindanĩrĩra namo, tondũ nĩ ũĩ gũtũrania nake nginya tene. Koguo nĩ ũndũ wa bata mwĩcirĩrie waku, ona muonere waku wa maũndũ ũhuanane na wake. Rĩu ũgĩtua matua, we wĩcirie maũndũ macio. Rĩu we nĩ ũramenya ũrĩa ndĩreciria? Ũreciria atĩa? Ũhiki wakwa rĩu nĩ ũharĩrĩirio, no we ndũrĩ ũrona kahinda ũndũgĩrie. Ndona kũrĩ o ũguo we ũranjĩra atĩ batiĩ gwĩkĩra meciria makwa ũhiki-inĩ, noguo nĩ kuuga atĩ Safi we nĩ ũranjiguĩra wĩiru. Sonam Sha, ũndũ ũngĩ ũmwe, wona ũhiki wakwa wakanjwo kwa gĩtũmi o gĩothe, we nĩwe ngũkorwo ngĩkuithia mũrigo ũcio. Saviti Savahira Nyita. We. Nĩguo nyite. Nĩkĩ? Nduke. We. Rĩu no ũikie. Nitiam, nĩtwĩrĩtwo we ndũrĩ ũrona mbica ya ũrĩa mũrahikania nake. Oya ũrore, wĩrorere ũkahora. Niĩ ndirenda kũmuona. Nĩ njiguĩte maũndũ mamwĩgiĩ na nĩ manjiganĩte. Oya mbica ũmuone na nĩ njũĩ nĩ ũkuona toro mwega. Mami nĩ amuonete harĩ niĩ, na ũndũ ũcio nĩ mũiganu. Oya ũmũrore onokorwo nĩ rita rĩmwe. Oya. Aya matikũndigithia. Guka ũtukũ mwega, onawe rĩu cũcũ, niĩ nĩ ndathiĩ gũkoma, gũtirĩ mũirĩtu ũngĩnjagithia toro. Wona ũhiki wakwa wakanjwo kwa gĩtũmi o gĩothe, we nĩwe ngũkorwo ngĩkuithia mũrigo ũcio. We ũreciria atĩ no wĩthare na mbeca ciakwa? Ndirĩ ndenda kwaga kwĩhokwo kana ngora na mbeca. We njethera cenji nĩgetha athiĩ. Rĩu ũreciria niĩ nguona cenji kũ? Rehe thiĩ ngethe. Nĩ thũ iria henania, nĩ kaba ingĩcemania na mũirĩtu ũcio wa maheni. Gũtigĩrĩra ndetha mũndũ wa kũra njĩra nginya ndĩmuone, nĩgetha ndĩmũnengere cenji yake. Ũhiki ũyũ ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩkanjwo. Cibu ndagĩrĩire gwĩkuruhania na ũndũ ũyũ, kana ũma wa njata ũkorwo ũkĩmenyeka. Thiri ĩno ngũmĩhitha kwa njĩra yothe. Mami, he kĩndũ ũrenda? Aca. Maũndũ mothe nĩ mega? He ũndũ ũrenda kuga? Nĩkĩ ũreciria? Njĩra mami.
nitia mwakoragwo kwĩhokete mũno nginya tĩkĩrĩte mũirĩtu ona tamuonete. Mami. Nĩũrarorire ikĩro ciake wega? Mami. Mami mũirĩtu ũcio nĩ mwega. Ona family yake nĩ njega. Mũirĩtu ũcio na ikĩro ciothe iria mũriũ wakwa arabatara. Ũndũ ũrĩa niĩ ũngegetie. Rĩu nĩ kuona njata ĩraringana na yake. Na ona nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrathumbũra. Nĩ ũmwe harĩ milioni. Ti kawaida. Ndeto icio ciao nĩ ciaringana na ihenya mũno. Ndĩrona thutha-inĩ ta gũkeyumĩria ũndũ mũũru. Ngwĩhoka nĩ ũramenya atĩ Nitian ndagĩrĩirwo kũgerera ruo rũngĩ. We waria ũhoro wa mami. Niĩ reke njĩke ũndũ ũmwe. Gũkorwo ngĩtia kandi icio na ningithanie. Ningĩ tũgathiĩ kũu oke. Tuonana nĩ tũkahota kwaranĩria. Mami, macio ndigĩra ngũmarora na njĩra njega. Rĩu nĩ ũĩ Safi arokire gũthiria tene na tuk-tuk yake na uniform na bagi yake ciĩ gũkũ. Mwana wa maitũ geria kwaria kahora. Nĩkĩ? Sanamu rĩu ndarĩ arokĩra. Nĩguo. Kwaria ma, athoni ake rĩu nĩ maroka gũkũ. Nĩ ma. Na koguo we, thaa ici, rĩu no kwĩgemia. Mwene ũhiki ona ndarĩ arokĩra. Toro. Mami mũhiki ndarĩ arokĩra. Atĩ mũhiki nginya thaa ici arĩ o toro. We. No rĩu, wehumbire nguo thaka mũno. Mũthenya wa mũthĩ we ndarathiĩ cukuru. We, mwarĩ wa maitũ ũcio akĩrĩ ũndũ mwega. Taigua, andũ maigweta ta Mr. Dalmia. Ona wendaga andũ arĩa me mbia. Koguo na ithuĩ rĩu no nginya tũkorwo na iroto nene. Kĩndũ ta irio njega. Na mwĩhumbĩre wa kĩrathi. Sari yakwa nĩ njega. Bata ũrĩkũ wehumbe nguo cia goro na weru egũcoka mĩthũkie. Ũmũthĩ ti atĩ we arathi gũcamania na Mr. Dalmia. Ũmũthĩ kwa njĩra o yothe ngũtigĩrĩra ndetha mũndũ akũra njĩra nginya ndĩmuone. Na rĩu niĩ ngwĩhoka atĩ ti niĩ gĩtũmi kĩa gũkorwo magĩtigana na Sonam. Ndĩrenda kuona Mr. Dalmia. Ndĩna ũndũ wa bata wĩgiĩ famĩlĩ itũ. Waingĩra atĩa gũkũ? We wagerera kũ? Arangeri. No sawa, nĩngũthiĩ. Safi, no nginya ngorwo ngethera ũndũ ũyũ ũkĩhonia. Tondũ ũyũ nĩ ũtũũro wa Sonam. Sonam, werekeire kũhika famĩlĩ-inĩ. Gatũ nĩ igweta inene hamwe na mbeca. Kwaria Sonam mwĩna mũnyaka mũnene. Nĩma ikuhĩ nĩ egũtũnyita ũgeni ũhiki. Ũcio nĩ mũnyaka mũnene he Sonam. Sonam mwĩna mũnyaka mũnene nĩ kuona mũndũ ta ũcio. Kuona mũndũ umĩte famĩlĩ-inĩ ya itonga. Nĩ mũnyaka ũngĩendwo nĩ mũndũ ũyũ nĩ ũrimũ ũrĩkũ rĩu? Ũyũ wothe nĩ ũrimũ. No hanini tu. Wona niĩ ndatuĩka Mrs. Dalmia. Kuma hau niĩ ndirĩũkaga nyũmba ĩno ĩhana gĩthũnũ. Kana njũkaga itũũra rĩrĩ rĩa slums. Kana nyonage maũthiũ. Ma andũ aya akoroku. Sonam nĩkĩ? Nũ ũraria nake? Kwaria ma niĩ ngwĩra tata atĩa? Nĩ ndĩracenjanirie njata. Ndĩracenjania njata yakwa na ya Safi. Ũhoro wa ma wĩgiĩ njata. No ũmbũrwo ndagĩka o yothe. Ũrarĩrĩria maũndũ ma njata nĩkĩ? Rĩu tata. Nĩ Roko. Roko? Rĩu Roko? Aca, niĩ ndĩrageria kuga Roko nĩ thũku na
unjirire muthenya wa rucio ni tweregereire ageni na guku indo ngoro riu ciharaganite kundu guothe kuma kateni cia nyumba ni nguru na indo ciothe nyumba ino ni nguru riu no uguo tu roko ni gwikirwo cukuru ingi igiri na nie mwene ni nie nguciikira na riu maundu ma kateni nie nguhuthira magic we wanyina wiku no nginya tuthie thoko tukagure kateni nduka-ini ya Nakakuru. We tata mami akianda we terera 3 2 1 Hello Mrs. Velma niki aca ndirauga kateni icio tukugura thoko urenda wira muthuri wakwa ciururie cia nyumba niki we riu ni ukuona ucio wi undu mwega aca hairia ingi njeru aca ti cio rauga ndumira iria cia marundi wekirite muthenya wa Diwali ni waigua we Ratna ndukende maundu make tutirenda favor ona nie ti ati ni ndiramwenda no wenda rathikiriria Ratna aca mami tata riu araria uhoro wa ma akoretwo agithema maundu ma tata Verma na we ni ui tata Verma arenda gututumanira nginya kushoni no tata arega maundu macio kuma riria araiguire twina kinyitithanio we riu aratinda agituurira thimu hindi yothe ambitie kwiyendithiriria mami niki wa kungiheanagwo certificate no tuheo ni undu wa maheni na hari certificate iyo we niwe utongoretie na maheni riu wetarora uthio waku urona ko thitete maheni maku ona kuri oguo ni wikite undu mwega utuire wirireirie maundu manene na riu gabara gakuona maundu manene gakorwo gekarungaru na hatari nganja nie ndi na uma ati iroto ciaku ni igukinyanira tata ti ciakwa iroto citu ni igukinyanira we riu utigirire ni wanyita guoko o uguo reka kuma hau we no kwirorera uria ngukorwo ngicenjia family ino tata we nowe tu uhotaga kunyita riu nduhuana andu aria angi matindaga makigweta uritwa Safi niki Safi we thaa ici haria agiriire gukorwo no riu we no wage kunjitikia muthenya wa muthi we no wangenia muno ndirakuhenia ni waigua Nye ni henanirie undu uria kuri ni ndirakuire Mr. Darmia na tukutuku aranengirigire ngukite gucokia shenji Ujain Express, Tejas Express na Marua Express migithie yo yothe ni kurite Kiran kuma mothe wa ira guete muthio umwe no mothe dionete customer thikiriria Mr. Darmia we ni amenyaga bata wa biashara mwiri oke tuonani onokorwo ni hanini ni mbeca ndacokia haya thengio tareke Kirano kuritwo kiruta wira mathaa matandatu utegukunda ona mai kai nyita onyue please ndaguthaitha thie ni mathaa ma munene guka umuthi ndingienda gwika ihitia ni wega nyambe njaranirie nake oka na mudi mwega no nie ndirenda ndimuone hena bata
na kũu mwana ũcio nĩguo araumĩrĩra. Wĩhithe. Munene. Munene ndĩna ihoya, nĩndĩrahikania. Koguo. Nĩogeretie. Ndĩrenda rũtha rwa thikũ 10. Thikũ 10? Thikũ 10? Oo. Nĩ ũguo? Rifu ya thikũ 10 ati tondũ nĩ ũrahikania? Nĩ wona? Onake nĩona thikũ 10 ti njiganu. Nĩamũheta. Ithaa nĩ rĩiganu ũhikanie. Na ithaa rĩu ũgerie kwĩhĩka. Na gwathiĩ mũno woe merĩ. Na ithaa-inĩ rĩu rĩmwe ũtigĩrĩre nginya nĩ waheo irathimo nĩ akũrũ aku. No, honeymoon. Hingia wĩigĩrĩrĩki na ũtigane na maũndũ ma nenda-inĩ. Gũtirĩ ũramaka. Koguo wehingia nĩ marĩa magũkoniĩ. Na niĩ ndĩrauga wĩra. Na waremwo nĩ gwĩka ũguo, ũcagũre kĩhiko. Ona kana we ũcagũre wĩra. Itua rĩu nĩ rĩaku. Ona kwaria ma, we ndũbatiĩ gũtua itua. Tondũ nĩ ũbatiĩ kũririkana maandĩko marĩa wandĩkire rĩrĩa wacainaga contract. We amba ũrute wĩra waku, ũgĩcoka gwĩciria kĩhiko. Tareke Mr. Darmia. Ũreciria niĩ nguona kũcenjia ngiri. Nĩnguona. Na ndũgeciria atĩ we no wĩthare na mbeca ciakwa. Ndirĩ ndate mwĩhoko wakwa he mũndũ kana ngaheo ngumo. Gwakinya nĩ maũndũ megiĩ mbeca, wĩhokeku wa mũndũ nĩ ũthiraga. Kirana titete akĩruta wĩra kuma rũcinĩ. Ta tukutuku ĩkĩambata kĩrĩma. Ona maĩ ndakundĩte. Na thaa ici we ũramwĩra ndũkũmũhe rũtha nĩgetha athiĩ akahikanie. Munene nĩ ndauga nĩ sorry. Ndiũĩ nĩkĩ arauga ũguo. Sorry mũno. Munene, sorry. Kĩo nyue. Ndakwĩra ũnyite. Ũyũ ũrona nĩ ndĩmũĩ wega. Ũyũ rĩu nĩ mũici. Ũcio ti ũhoro wa ma. Niĩ. Ngũria ũngĩgeria atĩa gũka ofici yakwa. Ũmũthĩ ningĩ woka kũiya kĩ? Document ciakwa cia bata. Nĩgetha ũkorwo ũkĩendia biacara ciakwa. Kana nĩ mbeca iria ciĩ ofici. Ndakwĩra ũkorwo ũkiuma nja. Tondũ niĩ ndirenda gũkorwo ngĩona ũthiũ wa mũhenania tawe. We rĩu ambire akĩhenereria na mĩario yake. Thutha ũcio agĩthara na mbeca ciakwa. Tareke, ndoka gũcokia mbeca ciaku. Ndĩndehĩta na Ngai. Ndirokete mũthenya ũngĩ ndĩrakora wathiĩ. Na niĩ ndiramenyaga wĩkũ kana ingĩkũruta kũ. Nĩ we iguĩra. Ũyũ to kũiyaiyaga no ningĩ nĩ mũhenania. Angĩkorwo nĩ mbeca we ũgũkĩte kũrehe. Ũkũhithĩte rungu rwa metha nĩkĩ? Nĩ tondũ ndona andũ othe makuona, ona gũkira makira. Ta andũ a gĩcagi monete mũrũthi. Ndirĩ mũici kana mũhenania. No ũndũ ũrĩa wandehe gũkũ nĩ gũgũcokeria mbia ciaku. Ona nĩ ndĩrahoete appointment, no ningĩ ũyũ ndanetĩkĩra nguone. Nĩkĩ? Ũmenye we Mr. Darmia ũrorete kũhikania na mwarĩ wa maitũ. Munene nĩ sorry mũno. Ndikũmenyaga. Nĩ sorry no niĩ ndikwendaga kwaria ũguo. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ gwĩkora. Weke nĩ 1,400 nĩcio ndarehe. Niona kaba hũthĩre tigiti. Na ndigĩrĩre nĩ ndoka harĩa ũrĩ. No ndingĩenda mũndũ wothe angĩmwĩhoko na niĩ. Njiguaga mũici angĩhahũrwo nĩ etigagĩra. Kĩrĩa etigagĩra nĩwe ndakanyitwo. Ũmũthĩ nĩ ndeyonera. Nĩ waumbũrania ũma. Guoya waku nĩ atĩ maũndũ marĩa mothe wĩkaga matikaumbũranio. Na mamenyekane nĩ andũ. Tondũ ũma waku wothe ũngĩageria umbũranio kĩng'ang'a-inĩ. Ũhiki no gũkanjwo ũngĩakanjwo. Na ũkorwo ũkĩũrwo nĩ kanya. Ka ũkorwo ũgĩtunya bamĩrĩ ya Darmia. Mbeca iria ũrenda kũmabora. Ningĩ tũngĩringithania 1,400. Kwaria maicio rĩu nĩ maciringi manini. Hoka nĩ mamirioni. Weteterera. We ũraria maũndũ morimũ mũno haha na nĩwe ũtaranyitha ũrĩa kũrĩ. Niĩ ndinacokia mbeca nĩ ũndũ wa kĩnyitithanio.
Kiria ke mbere yanyu. Ndicoketie ni undu wa kinyitithanio kiu. Ni undu ire wakwa. Ndire ndona kambuni yo nemwe nene. Riu ikihoka muhenani atawe. Gukinyia muthenya wa ira nduramenyaga. Nie ndiyuka kuria njikaraga. No ukite ofisi yako tekuriria. Na ni thutha wa kuigua. Ni turanyitithanio. Tareke, sha, we, uranyita uria gutari. Kiran. Utanagia ngwataniro na mundu o wothe. Na ukorwo kimwihoka na mushara waku. Wegeragia kwamba kumuthuthuria. Ona ni undu tocio no uguo gwika. Itatuikite athoni yao. Ona ningi uhiki no guthondekwo. Ti ati ni mwike. Asha. Ni ati adeka. Mr. Darmia. Wona hiki wakwa wakanjwo. Kwa gitumio giothe. We niwe ngukorwo ngikuithia murigo ucio. Saviti Savaria. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Uri mwega, jitugo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugunda-ini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiku ciguka. Deposit ni 50, balance uri hena miri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480 Kamakis na milioni 1 ona kuonya hururu gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 na utushere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Lete semberiria. Ai. Liyare undiraria njanjoro ndani. Dona nyuma muritu. Yeni. Muthe hewira muthe ona ni wehuhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria. Rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Kwigwatira rwimbo ruru uingire thimu-ini yaku ukuhihinya star 811 star 447 hash na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. God bless you.
Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia nĩ aramenyithia a Kenya othe atĩ Mũkũrũ-inĩ KMTC nĩ thiĩte kũhingũra mĩrango tarĩki 21 mweri wa 10. Kothi iria iraheanwo thaa ici nĩ health assistant, kothi iria iratwara andũ kũruta wĩra mabũrũri ma nanja, na orthopedic trauma and medicine. Kothi ingĩ nyingĩ ta nursing na pharmacy nĩ ikwambĩrĩria ica ikuhĩ. Arutwo othe a Mũkũrũ-inĩ na Kenya yothe nĩ marorio meyandĩkithie wiki ĩno ĩtanathira, tũgucie Mũkũrũ-inĩ na Kagucia. Wĩra nĩ kĩhinyio. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Saviti Savaria. दिल दा ही मेरा है कसूर ऐसे कोई भी ना होवे मजबूर. Wewe ukigeria guka ofisini yakwa ati menya ati nie ndirenda kuona uthio uyu waku hakuhi na nie. Uyu ambaga akahĩngĩca andũ meciria na mĩario yake. Mũthia agacoka agethana na mbia ciao na kĩnyitithanio no mũthenya gĩthondekeirwo ti atĩ nĩ gĩke. Wona ũhiki wa kanjwo we nĩwe ngũkuithia mũrigo ũcio. Ureciria nie nguruta kucenjia ya ngiri. Ehe, nĩ ngwetha. Na ndukae gwĩciria ati no wĩthane na mbeca ciaku. Ndirenda ate mwĩhoko harĩ andũ kana ngatigwo na cenji ene. Mr. Darimia we mũrorete kũhikania na mwarĩ wa maitũ. Hoya hai java mil jaega टूटा है जवा जुड़ जाएगा तेरा मेरा ये सफर जाने दे आया किधर ख्वाब देखे थे जो हो गए हैं चू. Safi we horera ndingira ndina ihoru ngurio ciuria ni andu othe mbere ngomba kwira sona mohoro wa Mr. Darmia thutha acio angi माना दिल दा ही मेरा है कसूर ऐसे कोई भी ना होवे मजबूर. माना दिल दा ही मेरा है कसूर ऐसे कोई भी ना होवे मजबूर. Geria kũmĩharũrũkia kahora tondũ fani ĩno yekĩrirwo rĩrĩa nyũmba yakagwo. Kahora kahora a. Mama, we rĩu ũraruta fani nĩkĩ? Tondũ Ratina we mwĩre atĩ niĩ ndĩ na mathaa ma gũcokia ciũria cia roria ciorimũ. Nĩkĩ wegeria kwĩhĩka kaĩ ũtanarĩa? Tata Rĩu Mrs. Devika nĩ ekũhũrĩte thimũ ekugaga atĩ Nitiam Darmia ndendete fani cia ciringi. Atĩ nginya fani cia ciringi ndarenda.
no nĩ ngĩciendete. Wagagu nĩ wake wĩ naguo. Twĩna air conditioner na fani. Na arĩa tũrigainie menacio. Hei we, iga haha, iga thĩ. Thiĩ. Taigua. Kuma arĩa tũrigainie mamenye atĩ Sanam aranyitithanio na Nitiam Dalmia. Andũ othe marendithĩrĩria kũrĩ ithuĩ. Meharĩrĩria maya mũreka ndirona mena gĩtũmi. Ũkauga hatirĩ. Sanam weku. Rora ũrĩa nyũmba ĩhuana. We rĩu arĩ o gũkũ. We Sanam. Woi, auga ũguo nĩkĩ? Iko igĩrĩ ndune cia manyoya na ingĩ igĩrĩ cia rangi ũyũ. Rorigi Girtha. Munene. Mami. Ndĩrenda twarie. Nĩ ũndũ wa bata. Tacugeria kwĩra mũrũ wa nyũkwa rĩu tũtirĩ na mahinda atige gũthumbũra mamu wao. Wana mwarĩ wakwa Sanam oka. Hĩndĩ ĩyo we no amũthumbũre ũrĩa kwenda. Njĩra nĩkĩ ũrenda kuga? Mami rĩu. Nĩ sorry eterera. Niĩ ndĩna ũndũ ndĩrenda gũkwĩra wa bata. We tarora. Gĩcuka gĩkĩ ndĩratuma nĩ kĩa mũirĩtu ũrĩa ũgũtuĩka wakwa. Nĩ ndumĩte kũu mũico no haha ndigĩtie. Mami nĩwe ũtumĩte? Ĩĩ. Rĩu koguo na thutha wa mĩaka mĩingĩ we nĩ ũtumĩte? Bitu gĩkeno kĩ hakuhĩ gũka gũkũ gwitũ. We njĩra ũkwendaga atĩa? Kwaria ma Sanam na family yake. Mware wa maitũ. Nĩkĩ? Sanam niĩ. Hena ũndũ ndĩrenda twarie nawe. Wethiĩ na mbere. Tũtingĩarĩria wĩ hau. Iga brodra ĩthĩ. Nĩ ũrona kĩhũa gĩkĩ kĩa njuĩrĩ kĩgũrirwo saruni-inĩ. Ndĩrenda ngorwo ndĩ mũthaka. Mr. Dalmia agĩũka nĩ ũndũ mwega. Kana we ũrona atĩa? Nitiam Dalmia ũcio we ti mũndũ mwega. Atĩ ũrauga atĩa? Ndĩrakwĩra Nitiam Dalmia ti mũndũ mwega. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ ũyũ? Sanam! Sanam! Rĩu ũcio nĩ mũndũ mũũru biũ. Mũndũ wĩendete wĩciragio mbeca. We ndarĩ tha na mũndũ. Koguo wambe wĩcirie ũhoro wa ngwatanĩro ĩyo yanyu. Nĩguo Safi. Mũthenya ũmwe mũthiru we rĩu ndũramenyaga Nitiam Dalmia. Na ihinda-inĩ rĩa mũthenya ũmwe ũmenyete maũndũ make mothe. Ũmenyete atĩa? Njĩra gũthiĩte atĩa? Tondũ rĩu gũthiĩte ofici kũmuona. Na thutha wa marĩa mahanĩkire kũu ndigwĩciria nĩ egũkorwo agĩtĩkĩra ndũgũ ĩno. Warenda kuga atĩ nĩ wingĩrire wabici ĩrĩa nene taũni-inĩ ĩno itũ na ũthire na itũmi cia gwĩtwarithia cenji. Ti ũguo Sanam. Thutha wake gũthikĩrĩria mĩario ĩno yaku ya ũrimũ na inyuĩ mũikanĩrie ciugo na kũu nĩkĩo kĩratũma ũke ũtwĩre mũndũ ũcio ti mwega. Wow! Safi! Wow! Sanam, niĩ ũndũ ũyũ ndĩrauga nĩ njũĩ ndũraiguĩka wĩ mwega. No, macio rĩu timo matanya makwa. Gũtiramakania ũrĩa ũrenda. Maũndũ nĩ magarũrũkĩte. Tuma tũthondeke kĩnyitithanio. Tianyitithanie. Ithuĩ tuma hakuhĩ kuona. Gĩkeno kĩrĩa twĩrirĩirie wathũkia maũndũ. Meharĩrĩria mauma maingĩ. Gĩcagi gĩothe nĩ gĩkũĩ. Nowe ũthire watwara gĩcanjama mbere ya bamĩrĩ ĩyo. Tata ndĩrenda gũkorwo ngĩtheria maũndũ nĩguo niĩ njeherie kwaga kũiguana. Ti atĩ hena thĩna na ndũgũ ĩno. Mami, we anjĩrire maũndũ maritũ. Niĩ ndirarĩga atĩ we nĩ mũtongu, no niĩ ndirona hena bata tũmũnyitithanie na mũndũ mũũru ta ũcio. Safi, we sister yakwa nini, menya mĩhaka yaku. Tiga gwĩkua ta we baba. Sanam, we nĩ wohĩtĩtie na ũrakuithia Nitiam mahĩtia. Korwo nĩ niĩ nyuma ithenya-inĩ rĩa Nitiam ndingĩũmĩrĩire ũrimũ waku.
niĩ rĩu ingĩgweteire borithi. Sana, nĩ ũguo rĩu. Mami Kotarona, maũndũ marĩa ũyũ wekĩte na nĩ kũnegenia. Tata Vendika we nĩ arahũra thimũ. Rahe, nĩ ni ngwaria. Ndũgatũrute nguo mbere ya ageni aitũ. Ndagũthaitha ndũgatũconorithie. Haya. Hello, Mrs. Vendika, njĩra. Nĩ ũgeretie Safi. Ũndũ ũrĩa we ũrendaga nĩ wahanĩka. Nĩ ahũra thimũ. Na nĩ ndanyita. Famĩlĩ ya Nitiam, yo rĩu ndĩngĩenda, we ahikie mwarĩ wa nyina na mũtwarithia ũyũ wa tukutuku mũkĩgu. Ndĩreciragia nĩ ngũkorwo ngĩeheria mabati maya maraura na thingo ici citũ ngũrũ ndĩmũrute gĩcagi gĩkĩ. No Safi ũyũ rĩu nĩ athũkania maũndũ. Sorry, Mami. Tata, kareke. We, Ratina twĩre. Oh, Mrs. Vendika Dalmia, ahũra. Na we njũria. Atĩ rĩu, nĩ barabara ĩrĩkũ nguhĩ ya gũkinya gũkũ gwitũ? Atĩ, Nitiam, we rĩu ndendete gũkuo nĩ matereba. Mami, ũguo rĩu nĩ kuga. Rĩu nĩ kuga. Rĩu nĩ kĩ we, Mami? One maroka gũkũ. Nĩ maroka gũkũ gwitũ. Nĩ tũtigane na Sanamu ethondekage njĩra yake. Na rĩu Safi, we ndũngĩtĩkia atĩ o nĩ makũrekera mahĩtia maku. Sanam, nĩ maroka. Rĩu nĩ maroka. Nĩ maroka. Mami, we rĩu ta njĩra, nĩhe spices ilĩkũ cia cai. Famĩlĩ ĩyo ya Itonga nĩ ĩkũnyua green tea. Tashu, nĩ ũranegenera mũno na chips ciaku. Nginya ndirahota gwĩciria na njĩra njega. Tashu, uma. Ndauga ume, we umaja. Niki? Asha, chipsi ciakwa nĩcio thĩna. Thĩna waku we nĩ Sonam Goyal, o hamwe na famĩlĩ yake. Niĩ ndĩrauga, wĩnama ũnyitithanio na famĩlĩ ya andũ a tukutuku. Bro, niĩ ndirĩ na thĩna na wĩra wake. Na we, no nginya ũmenyere. Nitiam, we rĩu ũraugĩte mwarĩ wa nyina nĩ mũhenania hamwe na mũici. Njũĩ maũndũ mothe. We rĩu gĩthiĩ, na rĩu ũmwĩre atĩ ndũrenda kũhikania nake. Nĩkĩ we ndũthiĩ? Nĩkĩ we thiĩ? We rĩu njĩra kĩrĩa ũkwendaga kuga. Sonam, ũmũthĩ ũmwe wa famĩlĩ. Ndĩrauga, niona nĩ ndaririkana. We rĩu, geria kũmoria kũrĩa o maikaraga itũũra-inĩ rĩrĩkũ, ona kana address, nĩguo tũtikae kũũra njĩra. Nĩ ngũrĩrĩria. Niĩ ndinahota kwĩra mami ũndũ ndamuona mũkenu. माँ तेरे लिए कुर्बान ये जान है जब तक है तू साथ में है खुदा मेरे पास में. Nitiam, we kuona wewe mũndũ ũrĩ gĩtĩo, we rĩu nĩ wĩharĩirie gũkorwo ũkĩhikania. Nĩguo kuga Tashu, we mwĩna cũcũ, mũrĩ andũ oru biũ. No ningĩ,
niĩ nĩ hotete gũcemania na ũmwe wa bamĩrĩ ĩyo, na ngwĩciria ona acio angĩ mahuana otake. Twathiĩ kwao mũthenya wa rũciũ, ũgathuthuria mĩtugo ya andũ acio. Mami ũrĩa ũrenderera ũhiki ũyũ ũkorwo ũgĩkwo akauga atĩa? Niĩ ndĩ na matĩ. Mami nĩ akamenya ndũgũ ĩno yothe yambĩtwo na mũthingi wa maheni. Nginya mũirĩtu ũcio Safi. Niĩ ndingĩmenya, no mwarĩ wa nyina Sonam Gayal rĩu mũndũ no amwĩkũĩre. Mũrĩhi kondi ũrĩa mũnene thĩinĩ wa Eugene. Wow! Wanyina, ĩno nĩ cucumber rĩa mũira ũkomete. Haya. Wanyina, we nĩ mwaganĩrĩirwo na Mr. Darmia. Nĩngũhĩtagia, we nĩwe ũraria ma. Safi aterera. Njĩra. Asha Safi. Nĩhĩtĩtie. Njata yaku nĩwe ĩratwarana. We rĩu nĩkĩ ũrauga? Nyendaga gũkwĩra ũma mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtũrĩre wakwa wothe ngũtũra ndĩcokagia nĩ kũhitha ũma. Kũhitha kĩna atĩa? Wĩcokie nĩ ũndũ wa kĩ? Rĩu Safi, rĩu niĩ ndĩracenjanirie njata yakwa na yaku. We nĩ wararĩ na mũnyaka ũcio. Njata yaku Safi nĩwe ĩraringanaga rĩu na njata ĩyo ya Nitiam Darmia. Atĩ gĩtũmi gĩa gũcenjania nĩkĩ? Tondũ rĩu ndĩreciragia njata yaku ndĩngĩringana. Niĩ ndironaga ũndũ ũcio tongĩhanĩka, tondũ ndiendaga kwĩingĩrania na kĩhiko thaa ici. Ndĩreciragia atĩ niĩ ngwamba kũiga meciria mathomo-inĩ handũ ha kĩhiko. No yakwa rĩu nĩ ĩraringana na ya Mr. Darmia. Safi, gũtirarĩ na njĩra ĩngĩ ya kwagĩria mũtũrĩre tiga njĩra ĩyo, na nĩkĩo niĩ ndĩracenjanirie. Nĩkĩo gĩtũmi wa ũkorwo ũkĩhenania? Ĩĩ Safi, o magoka rũciũ na nĩngaumbũranio na mamenye atĩ ĩyo njata nĩ yaku, no ningĩ rĩu ti yakwa. Na kuma hau we ũkorwo ũgĩtuĩka Mrs. Nitiam Darmia. Ũrĩkuagwo na makari manene mũno, na ũkorwo ũkĩeherera ndogo ya tukutuku, na ũtigane na reflector. Na niĩ ndigwo ngĩikara kĩnyũmba gĩkĩ kĩhiana thito. Niĩ ndirenda. Sonam, aciari matũire matũrutĩte, onokorwo ithuĩ tũrĩ athĩni twĩna ũtonga wa wĩhokeku, no nĩgetha we ũkorwo ũkĩeherera thĩna nĩ ũkorokete. Nĩ ũguo rĩu Sonam, we rĩu no wage kũnyita tondũ nĩ ũhenanĩtie. No we rĩu ta njĩra ũkũraga ngoro cia andũ aigana ũgũcemania na ihera inene nĩ ũndũ wa maheni maku. Safi. Asha Safi. Nĩkĩ Sonam? Safi, angĩkorwo ũreciria mũbango waku wa gũthũkĩria ũhiki wakwa no ũhorerio nĩ cucumber, nĩ ũrahĩtia. Nĩ sorry Sonam, niĩ ngwĩka ũndũ ũrĩa we ũkũnjĩra. Haya, kwoguo niĩ ndiamoka gũkũ mũthenya wa rũciũ. Niĩ nĩngamũhoya mũhera. Asha Safi, ndũkanageria kũmũkuhĩrĩria. Haya Sonam, nĩndakwĩrĩra. Darmia arĩkia gũka gũkũ mũthenya wa rũciũ, kuma hau njata ndĩkarĩrĩrio rĩngĩ. Vedika, nĩ ũraririkana ithuĩ twakinya kũu twagĩrĩire kwarĩrĩria ũhoro wa njata? Mami, no ndĩraririkana. Nĩ hagĩa kũnjĩra karĩ kũ ithuĩ tũrathi. Rĩu karĩ kũ kũngĩ? Twatwara Nitiam cukuru. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wake wa mbere kũingĩra cukuru. Tũramũtwara cukuru kĩa hinya na tũmũtiganie kũndũ atoĩ andũ. Bitu nĩkĩ we ndũkene? Theka. Ũthiũ waku nĩ ũronania atĩ tũrenda gũthiĩ cukuru.
wereciria to nginya thiĩ cukuru inyuĩ rĩu nĩ mwarĩkia aca ũrenda kuga atĩ kĩrĩ na thĩna mawoni mau ũraruta ndikuona ta me ma bata wathiĩ na ũthiũ waku mũthitu kũu we ũkũhota atĩa kwenda mũirĩtu ũrĩa ũrahikia we rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũmũtua mwarĩ waku matua marĩa niĩ ndĩ namo maramakania atĩ Nitiam kwaria mawe arario horo wa ma itua rĩrĩa rĩrĩa bata nĩ rĩa Nitiam na by the way baba we ndĩrenda ũnjĩre we wĩ wa timu ĩrĩkũ mũirĩtu ũcio mwerũ nĩ ta arakũhũgũria ithuĩ no gũthiĩ Imeshi na Dimpi kaĩ mekũ ndirona ngari ngwĩciria me thutha haraihu Dimpi mwendwa ndahenania rangi waku wa iromo ũgwĩthimi indo ũthiũ waku kuma mũthenya wa ira mũciĩ gwitũ gũtirĩ maũndũ mangĩ mararĩrĩrio o tiga ũhiki wa Nitiam thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ningĩ rĩu o rĩmwe ningĩ gĩkeno nĩ gĩkuongerereka rĩu niĩ ndĩrona gĩkeno kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ tũgũtuthũka rĩu niĩ ndageria gwĩkĩra ndũgũ ĩno mathabu niĩ ndĩrona ĩ 50-50 na kaĩ we ũtanona mundu wa Nitiam mũthenya wa ira o ta ũrĩa rĩera ona mũtwe wake nĩ mũhiũ ta riũa nĩ atĩa kwĩna nginya tukutuku no nginya mũtwarithia wa tukutuku okiria paki haha togũkorwo we nĩ amarĩhaga mbeca cia parking thikũ ici maũndũ nĩ maritũ makĩria harĩ andũ a kĩrathi gĩa thĩ Sonam tata ukaina gũkũ na ihenya na we ndũkĩambe ũhingũre mũrango haya wewe haya amba weterere amba ũtigĩrĩre nĩ weheria stand ĩno haha amba ũtigane na spices we rĩu amba wakie fani we no ndũigĩtwo fani nyũmba nĩ hiũ Sonam nĩ harĩirie nĩ kwĩharĩria reharĩria rumu-inĩ we thiĩ ũhingũre mũrango reke thiĩ hingũre mwathani mwana wa maitũ nĩ kariki yakwa bidi we eterera reke nĩ ũguo thiĩ nĩ ndĩroka we Ratina maigate thiei eherai ikirai ũhoro wanyu ikirai rĩu ikirai
Warugamia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Warugamia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Vendika, uhoro waku. Ndinutam, mami wa Sonam. Nĩ mũrũ wa maitũ, Bridges. Geithĩka. Nĩ mwarĩ wa maitũ. Latina. Nake ũyũ. Rĩu we ahikĩte gwitũ. Ndari mĩoka gũkũ mũthenya wa rũciũ. We rĩu ndũkamũkuhĩrĩria. Haya, nĩndakwĩrĩra. Saviti savari aaye re, Saviti savari aaye re. Asha, tiko hika, ni mwari wa nyina na Sonam. Safi. Wona bisa ya Sonam utari miwani wa mumenya, na ndumuoĩ. Reke niĩ thiĩ ngĩte Sonam. Haya. Mesanitium, prefigura thĩiniĩ. Nĩ njũĩ atĩ nyũmba itũ ti nene. Shati ũguo. Nitium we wĩna ngoro njega, na ithuothe nĩtũiganĩire gũkũ. Mwendwa, we wĩna sanitizer. We, ndũgethumbũre. Ingĩra oro ũguo. Mesanitium, nĩkĩ we? Ta ũhoro wa nyũmba, no we rĩu wĩ mũkũrũ kũngĩra. Koguo ndagũthaitha, ndũkanjĩte Mr. Nitium. Rĩu ngwĩte Onitium. Ngwĩte ũguo. Ũrona atĩa? Hatirĩ thĩna. Woi, mwathani. Marashi mau maranunga wega. Niĩ rĩu ndĩrageria kuga maranunga kamũnungo ga itonga. Nĩkĩ Sonam? Korwo nguo ĩno ndĩragũkenia reke ngwethere ĩngĩ. Safi, we ndũkahe mataro. Ndehera mbini. Haya. Sonam, angĩkorwo nĩ ũrenda gũkenia Nitium, we rĩu wĩhumbe na ũndũire na nĩ ũkũhana wa kĩrathi. Ndũngĩ ũbatiĩ kũmenya. Ũhoro ũcio wa njata ndũbatiĩ kwarĩrĩrio. Wikare ũrĩ o thiri. Ona niĩ nĩngũmũmenyithania na bamĩrĩ yakwa. Ũyũ nĩ guka na cũcũ wa Nitium. Andũ othe mamenyerete kũnjĩta UD. Ona inyuĩ rĩu njĩtai ũguo. Aya nao nĩ mama na tata wa Nitium, Himesh Dimpi. Na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Latina. Tata wa Sonam na mami wa Ananya. Ũyũ nĩ mũthuri wakwa, nake Nutan, sister in law. Latina rĩu, hau mbere, hĩndĩ ya Nutan akũmenyithania nao. Ũgwĩtagwo Latina. Reke niĩ ndĩmwĩtĩre Sonam. Haya. Sonam! Sonam, we wĩ mũthaka mũno. Turĩrie irathimo ciaku. Na mwathani ũtũnyitagĩrĩre. Na ũndũ ũrĩa ũrahanĩka nĩ ũndũ mwega. Rĩu
nĩ mũthaka mũno. Marangi mothe nĩ mamwagagĩrĩra tondũ akoragwo mwerũ. Wow, rangi wake rĩu nĩ ũreyendia. Ũrĩa aronekana na ũrĩa arekua nĩ iratwarana. Nitiam nĩguo. Rĩu niĩ na ndiretĩkia atĩ nĩwe wĩikarĩte haha mwena wakwa. Kwaria ma ndĩratũraga thumbũkaga mũno. Nĩ kũrĩa ngona njata ĩraringana na ya Nitiam. Ringane wega na ya mũriũ wakwa. Na ningĩ, rĩu njata yake. Sorry nĩ ũndũ wa kũmũtinia. No niĩ rĩu hena ũndũ ndĩrenda kwĩra andũ othe. Niĩ no thiĩ na mbere. Sana mwendwa, Mrs. Devika, hena ũndũ arakwĩra. Aca Ratina, ũcio nĩ ũndũ mũhetũke. Nĩ wega ciana ikĩyaria. Njĩra, ũrenda kuuga atĩa? Nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩguo twacemania. Kuona njata citũ nĩ irahuanana. No naguo mũnyaka rĩu nĩ ũronania thaĩri kũgerera njata. Gwa thaa ici nĩ ũndũ mwega tũrore. Kana meciria maitũ nĩ mahuanaine. Tuone kana mwĩcirĩria witũ nĩ ũmwe. Tondũ gwakinya nĩ maũndũ ma mũtũrĩre kana maũndũ mangĩ. Kwaria manie no njuge atĩ tũngĩtĩa maũndũ macio na tũmarore na njĩra njega. Thaa ici ithuĩ tũrenda kwambia ndũgũ. Tũmenye kana tũreciria ũndũ ũmwe. No ngenio nĩ ũndũ ũcio. Safi we. Kwaria mawendo na kenyo nĩ mwanake ũyũ. Gwĩciria Sonam nĩ akũmenya ũrĩa makwĩrana nake. Nĩmekũigua. No Safi. Vendika, wendekera. Mahinda mangĩ Sonam. We rĩu waragia na ũrimũ mũingĩ. Aca tiguo Nutan. Ũndũ ũrĩa warĩkia kuga nĩ ũndũ wa bata mũno. Tondũ ona Nitiam eciragia ũguo. Guoka nĩ njata. Niĩ ngwĩciria rĩu nĩ ndauga maũndũ marĩa mothe ngwendaga. We ndũkuga ũndũ. We nĩkĩ angĩaria atĩa? Kwĩna ũrugarĩ gũkũ na kwĩna andũ aingĩ. Niĩ nguona inyuĩ mũthiĩ mũkarĩrie nja. Vedika, Dalmia, githĩ ngari ndĩrĩ na AC? Rĩu niĩ nĩ ngũthiĩ. Wow, nĩ mwaganĩrĩirwo. Mrs. Vedika Dalmia, we no wage kũnjĩtĩkia. No yerĩ, rĩu mahana ta Romeo na Juliet. Ithuĩ tũtathiĩte handũ. Niĩ rĩu itokĩte gũkũ. Nĩ ndĩracemanirie na mwarĩ wa nyũkwa. Safi aranjĩrire atĩ nĩ mũronanire na tũkĩaria ũhoro wa ma. Thutha wa kũmuona ndĩraiguire ta ingĩkanja ndũgũ ĩno. Rĩu angĩkorwo nĩ niĩ ndĩrarĩ iratũ-inĩ ciaku no gwĩkĩra ekire. Rĩu Safi nĩ mwarĩ wa maitũ ũrĩa mũnini na ngoragwo ndĩmwendete mũno. No ndiramenya kĩrĩa gĩtũmaga we anjiguĩre wĩiru na ageka kĩũndũ kĩndigaga ngĩturwo. Nĩ ndauga nĩ sorry ithenya-inĩ rĩake. Mũtũrĩre-inĩ ndĩrauga o ũrĩa ithuĩ tũgũthiĩ na mbere. Niĩ ndĩtigagĩrĩra atĩ we ndarĩũkaga hakuhĩ nawe. No ndikuuga nĩguo kũrĩ. Mũthia nĩwe gũkorwo gĩtũigua. Ngwĩciria tata wanyu ekwaragia ũhoro wa ma. Haha hena ũrugarĩ mũingĩ. Tũingĩre thĩiniĩ. Haya.
Wow, Sonam. Uria riu kuronania. Iroto ciaku ni igukinyanira. Tareke hanini. Riu, he mundu witagwo Shifu, urakuhurira thimu. Uka, wendo gatigio kimakio nino. Ino no macini ngoro haha. Aria turigainie nio mameigire haha. Ndothie. Uka haha guo. Wene ugukenerera. Giti giki kina piro njega. Uka wikare haha. Hello. Yes, yeah. The pizza has not yet come. Oh, they gave the wrong address. Wait, I'm sending you the right address right now. No, wait, I'm sending you the correct one. Nemo iretu wakwa. Oi githungu, ndoi gikuyu. Wewe fani muno. Oguo no gwa ndothe guku Ujeni manjiraga. Ujeni ino yothe ni ngoragwo ndi celeb. Ni thengio Ngai. Karera kahoreru rũĩ-inĩ, rũcibura hwaĩ-inĩ, na tũmĩgambo twega twa nyoni. Maũndũ ta macio no ũmaiguĩrĩire wĩ ndirica-inĩ ĩno. Ndirica ĩno ũrona haha, gũtirĩ ũtamĩũĩ, Ujeni ng'ima. Nĩkĩ gĩ kũrĩa? Kũrĩa ũguo. Yeah, wait. Yeah, I will give you the right address. Oh, yeah, Wait. Ni ati ogwikaga? Safi. Mami akwa njirite ati athonia Sonam moka. Jaria githungu. Nike wanjigwa ni ngeria githungu hakuhe na mami wao. Na uguo ni niguo gwikaga. Igathimo thi. Tigana na thimo. Yeah. Guku andu no mahenya. Ndufatie kuhithania undu kuri aria marorete gutwika family. Oyo. Kwaria mareu ni Shivani. Murata wako wa cukuru na tũmũnanagia rĩtwa Shifu. No sawa, ngũmũhũrĩra thutha-inĩ tondũ rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũrarĩrĩria ũndũ wa bata na niĩ ndĩrenda kũiga meciria haha. Tathikĩrĩria. Ithuĩ tũtirenda kũhithania ũndũ, tũrenda meke ũhiki. Na kwoguo turenda tukorwo tugitheria maundu mothe king'ang'a-ini. Kũngĩtuĩka matikũhikania, ithuĩ rĩu tũgwĩka ũrĩa wothe tũngĩhota mahikanie. No ningĩ ithuĩ rĩu tũtingĩringithania na inyuĩ. We Bridges waria ũhoro wa mabiũ. Ũhiki rĩu wĩkagwo andũ erĩ maiguithanĩtie. No rĩu ono nginya makorwo mena maũthĩ marathiĩ kũhuanana. Gwakinya nĩ ũhoro wa andũ gwĩthondekagwo na mũthingi wa kũiguithania ndĩthondekagwo nĩ ũndũ wa mbeca. Waria ma. Kwaria ũhoro wa ma. Ndarora nyũmba ĩno ndĩrona ĩhuana thĩna. Koguo ithuĩ tũtirerĩgĩrĩra maũndũ maingĩ. Ithuĩ twĩ sawa. Dimpi. Kwaria ma. Ithuĩ tũtimenyerete nyũmba ĩno itũ. Ĩhuana ta o ĩhana. Ndĩkoragwo ĩhana ũũ. Gũkoragwo gwĩ kũru. Safi. Please mama. Rora, kateni ici. Ti cia gũkũ. Nĩ cia tata tũhĩire rũcinĩ. Cito cina mĩaka 15. Ikoragwo cia rangi wa blue no nĩ ifĩndĩte mũno. Cikahũa na sky blue. Ona ikombe ici. Ona cio rĩu ti citũ. Rĩu ciothe heirwo nĩ tata Mishra. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno twĩ ikombe 4 tu. Tũngĩhĩtia tũgĩe ageni tũhũthagĩra cia mabati. Nĩ tũuga nĩ sorry mũno. Mwĩkĩte maya mothe nĩgetha mũkorwo mũgĩtũkenia. Rĩu rũrĩrĩ rwitũ tuoyaga andũ othe ta bamĩrĩ. Sonam akoragwo we rĩu mũrata. Ona kũrĩ o ũguo rĩu nyua cai wanyu. Aca
Nĩ thengiũ. Mami rĩu, ũrĩa andũ megwĩciragia na ũrĩa ngugaga gũtiramakania, ningĩ niĩ ndikũhenanagia. Mwendwa, ndũgaturwo nĩ ũrĩa mũirĩtu wakwa uga. Ndakoragwo magego mega, nĩkĩo gĩtũmaga arie ciugo itakinyanĩire. Hatirĩ na thĩna. Nyua cai. Saviki Savaria. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Njĩtagwo Stanley Njoroge aka Kamũrigo. Ndakũnengera skiza ya rwĩmbo rwakwa rwa Fair. Hihinya star 860 star 411 hash. Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mahali kwathũka warimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo tikavagara tigo thoni ucio hekare. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mũrĩo ma nayo cabati. Cabaci gũthakara ngima nayo. Omera, sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, etia kabagara. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Inafaa utafute chakula ladha na ina kona, lakini usisimie spices. Kuna ladha ya samba yenye ukitumia hakuna insect yoyote utapata kwa chakula. Sasa kwa hiyo tola meti ndio sasa dawa yake. Kwa ugali tunaweza kula nini nyingine? Hiyo tola iko tamu na rice na chapati. Nisikupate na chips hapo. Heshimu chakula. Saviki Savaria. Niĩ rĩu ndĩrauga ona twaga gũkorwo tũgĩthondeka maũndũ mothe ndũkaigue ta ũratindĩkĩrĩrio to nginya wĩtĩkĩre. Niĩ ndiĩkaga ũndũ o wothe na gũthinyĩrĩrio. Niĩ njigaga meciria harĩ maũndũ ma bata. Na thaa ici ũndũ ũrĩa wa bata harĩ niĩ nĩ njige meciria mũcemanio-inĩ. Kwaria ma mũcemanio ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ndĩrawetereire mũno. Wanyita
Iyo karenda ya mweri muthiru mathaa ma Jane. Mathaa ma Jane gwĩka atĩa namo? Nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda nĩ gũkenia Nitiamu. Na ndĩrenda ũhoro wothe ũngĩhotithia rĩu kũmenya kĩrĩa Nitiamu endaga na nĩgetha ndĩmũkenie. Ĩĩni, haha rĩu nĩho tũrĩ. Ũhoro wa wĩra, o hamwe na kanitha. Maũndũ marĩa mothe niĩ njĩkaga ndĩmathondekeire timetable. Mr. Maito nĩ arahũrĩra thimũ. Nĩ sorry tondũ thimũ ĩno nĩ ya bata. No sawa niĩ nĩ tũkwaria thutha-inĩ. Ndũkaigue wagagu. We rĩu no warie nake tondũ waga gwĩka ũguo ngũigua ta ndĩratũma ũhinyĩrĩrĩke. We wĩna ma? Ĩĩ. Ndagĩka nini kuma hau hatirĩ thimũ ĩngĩ. Mwĩra njoke wĩciragie harĩa ithuĩ tũkũnyua kahũa. He handũ hakuhĩ na haha thiaga kũnyua no tũthiĩ. Haya. Kwaria manyonaga ta nduaga matua ma naihenya mũno na rĩu niĩ nyonaga ta gĩtĩo tarĩ guo ũndũ ũrĩa wa bata. Woi Ngai wakwa, rĩu niĩ gwĩka atĩa na Mr. Romeo ũyũ? Niĩ ngũhota kũmweherera atĩa? Baby, ndũrenda maũndũ makwa. Ndĩroka kũu tuonane. Ndĩroka mũkawa ũrĩa wendete. Atĩ? Nĩkuo thiĩte. Kora kuo. Nĩtuonane nĩgetha ũnjĩre thĩna waku nĩ ũrĩkũ. We waga gũka. Niĩ ngwĩka kĩũndũ kĩrĩa gĩgũtũma ũke. Nĩma. Tuonane. Woica, gwĩka atĩa? Rĩu Nitiamu angĩmenya ũhoro wa ma. Nĩ hiũ? Ĩhiũhĩte ta maguta maya. Nĩkĩ we ũreciria? Rehe, niĩ ngũteithie. Karĩ kĩ? We ndũkũnjĩra ũndũ? Niĩ ndamera ũhoro wa ma. Tondũ ndamera Kateni hamwe na Grathi icio maranyuĩra maĩ ti citũ. Aya, kaĩ we ũgũrũkĩte? Weka ũguo nĩkĩ? Tũhana ũguo. Na tũtiagĩrĩire kũhithania ũndũ o wothe. Niĩ nĩnjũĩ atĩ tũtirĩ milionea. No tũrabatara wendo kũnyitithania bamĩrĩ ici igĩrĩ, no ningĩ ti mbeca. Ithuĩ tũrenda andũ megũtũnyita na andũ magũtwenda o ithuĩ tũhuana. Na ningĩ ithuĩ ũtonga witũ nĩ kũrathimwo nĩ andũ arĩa akũrũ, no ningĩ ti ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ gitũ. Ũndũ ũngĩ mami, ndũgũ o yothe ĩbatiĩ kwambwo na mũthingi wa ũma. Tũngĩamba ndũgũ o yothe na mũthingi wa maheni, ndioyaga kahinda kanene ĩtathirĩte. Miss Newton. Mũirĩtu waku Safi araria wega na nginya nĩoĩ kũruga. We wĩna mũnyaka mũno. Airĩtu aku erĩ nĩ andũ ega. Rĩu nĩ sori tata tondũ ndikũmenyaga wĩ haha. Niĩ rĩu ngwendaga. Aca, we woiga maũndũ marĩa magĩrĩire. Ndũgũ yothe yambagwo na mũthingi wa ũma, no mũthingi wa maheni ndĩngĩthiĩ handũ. Ta njĩra wĩna kothi ũreka ta mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ. Kwaria matata. Kwaria ũhoro wa ma Safi. Nĩ njaurwo maũndũ-inĩ mothe. Kinya gwa kinya nĩ wĩra-inĩ wake. We rĩu akorwo anjĩra. Tata we rĩu we arandũgĩrie nĩ ũndũ wa ũrĩa ye anyendete. To gũkorwo areciria ndakwĩra ũhoro wa wĩra ũrĩa niĩ ndutaga. Rĩngĩ wahota kũnyita ũru. Haya, we ũrutaga nginya wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Tata niĩ ndĩ ndereba wa tukutuku. Ũraria ma? Nĩgetha mũrũguo akorwo akĩhikania kuma bamĩrĩ itũ, no nginya we ũkorwo ũkĩmenya ũma wothe witũ. Ona niĩ njĩtĩkĩtie o ũguo. Ũma nĩ wa bata ndũgũ-inĩ o yothe. Maheni matiagĩrĩire. Ndagĩka igĩrĩ ngũkorwo nginyĩte mũkawa-inĩ. We nĩ ũkinyire?
niĩ rĩu nĩ ngũgũtũmĩra details ciothe. Nĩ sorry, nĩ tia. Niĩ nĩ ngũkũhũrĩra thutha-inĩ. Ithuĩ no tũthiĩ mũciĩ. Please ũka tũthiĩ. Kahũa nako. Rĩu kwaria mangwĩciria. Biacara ciaku cia mamirioni twathiĩ twahota gũcithũkia. Kuoguo kahũa tũkũnyua thutha-inĩ. We wamenya atĩa macio? Niĩ nĩ ngoragwo njũĩ maũndũ ma fashion mũno. Nginya biacara nĩ ndĩmĩũĩ. Rĩu ũrĩa kũrĩ gwa thaa ici biacara nĩyo ya bata. Kahũa tũnyue thutha-inĩ. Hatirĩ na thĩna. We wĩinama. Ĩĩ niĩ ndĩ sawa. Chifu, yoyo haha. Ngwĩhoka ndekũnyona twĩna nitiam. By the way, ufatie gũkorwo college. Were woroneka wĩ mũirĩtu mũũgĩ. Na nĩkĩ ũtwarithagia tukutuku? Niĩ rĩu ndĩraiga thikũ ici tũrĩ atumia mekaga ũndũ wothe, kana tiguo? Tata rĩu ũrĩa kũrĩ thutha wa baba gũkua, mama nake akĩona mũtino na mabataro ma nyũmba makĩingĩha, ũndũ atangĩahotire kũmahota me mothe. Ndĩrauga kuma mahũthĩro ma nyũmba na gĩthomo gĩa Sonam, mabata ma nanyana nginya ũrigitani ndangĩahotanĩirie. Koguo ndwarithagia tukutuku na ngetĩĩra wĩra ũcio. Tukutuku nĩ ya baba na nĩ ndĩtĩagĩra gwĩkĩra uniform. Tata we harĩ we no tukutuku, no harĩ niĩ icio nĩ irathimo cia baba witũ. Ĩngitagĩra o ta iburi, nĩkĩo ndamĩtire Chantric Passad. Nĩ ũramenya ũndũ ũrĩa mwega ũmĩgiĩ. Yo rĩu ĩkoragwo na niĩ hĩndĩ ciothe. Mathaa ma wĩra ngoragwo nayo, ona ngĩthiĩ cukuru ndĩo nayo. Miss Newton, nĩ tũgũthiĩ. Haiya, niĩ ndĩ mwĩthĩ gũgũkĩra. We no ũnjĩte Newton. Kuma ũmũthĩ wĩ ta mwarĩ wa maitũ. Harĩ niĩ wĩ Newton. Nĩguo ĩyo nĩ matheri. Hena ũndũ niĩ ndĩrenda gũkwĩra. Airĩtu aku erĩ marerete na mĩtugo mĩega. Bye. Inyuĩ bai mweterere. Niĩ ndĩ na iheo ndĩrenda kũmũhe. Ona ithuĩ rĩu nĩ tũrutaga biacara. Ta Safia twarithagia tuk-tuk na niĩ ndete wĩra ũcio mũno. Thĩinĩ wa Ujĩini yothe maraci marĩa ithuĩ twendagia nduka-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo moĩ. Justina, ũreka maũndũ maya nĩkĩ? Bridges karĩ kĩ? Ko ũtarenda tũgaĩrwo maraci maya ona ithuĩ nyũmba itue nunge wega. Rĩu no sawa. Nĩkĩ ũrenda kũrehe ũkarĩ? Na ithuothe gũkũ tũrĩ akenu. Ti ũguo. Aria ũhoro wa ma. We rĩu nĩwe ngwamba kũhe wĩ wa mbere. We wĩnyitĩre. We Safi, nĩkĩ ũrũgamĩte hau? Gaĩra andũ. Wenyita. Thank you. Karibu. Nĩ ndĩ araje. Hachu. Mũnungo wa maraci maitũ. Mũndũ ehaka matithiraga na ihenya. Mrs. Vedika, rĩu kuma haha twĩke atĩa? Ndĩrauga tũgwĩka atĩa ũngĩ? Nĩkĩ? Ratna, no hĩndĩ ciana ici rĩu ciakorwo cikĩmenyana na no nginya tũmahe kahinda mecirie. Tondũ nĩkĩo gĩkĩo mareciria. Ariama. Nyita ngeithi. Ithuĩ rĩu ndĩrageria
kuga nĩngũmũhũrĩra thimũ. Haya. Nĩguo kũrehe bamĩrĩ ici hamwe tũtirabatara mbeca, tũrabatara wendo. Twĩna ũtonga wa irathimo cia arĩa akũrũ, no ti ũtonga wa indo iria citarĩ citũ. Niĩ nĩ nyendete mũno maũndũ megiĩ fashion, nginya maũndũ megiĩ biacara. Gwakinya nĩ gũtua itua ndioyaga kahinda kanene, na niĩ rĩu ngwĩciria atĩ gĩtĩo nĩ kĩndũ gĩ bata mũtũrĩre-inĩ. Mwendwa, niĩ rĩu ndĩrona ta tũtauma kwa mũirĩtu. Nĩ tarĩ mathiko tũrauma nĩ ũndũ wa gũkiranĩra. Atĩrĩrĩ mwendwa, ũyũ nĩ ũndũ serious. Amekwamba mathiĩ marĩrĩrie rĩ, na rĩu kuma hau tũnyitanĩre twĩ ta bamĩrĩ nĩgetha twarĩrĩrie ũndũ ũyũ. Mami. Safi. Mwana wa nyina na Sonam. Ate? Were wona nĩ ũmũĩ wega. Inyuĩ mwacemania mũthenya wa ũmũthĩ. Bitu. Wana mũndũ rĩmwe nĩ kũiganu ũmũmenye. Vendika mwendwa, ona mũrũguo rĩu mwĩcirie, weta mũrie, kana nĩ akenio nĩ mũirĩtu ũcio kana ndanamwenda. Bitu, nĩ wakenio nĩ Sonam? Nĩ wamwenda? Rĩu atĩa, ningĩ nĩ thimũ, nĩtweterera nĩ egũtũhe anja. Thimũ yake ĩragũthumbũra na kĩ? We mĩhihinye batoni ya redi, ũmũrengere. Nĩguo? Ĩni. We rĩu geria kũheaga sanitizer na gĩthimi, kana wĩkore gĩkũhe rashes. We Dimpi. Ona yo batie gwĩ sanitizer. We Dimpi. Roka mũno. Ndĩraigua ngoro yakwa ĩnyamarĩku. Nĩ gũthi nyũmba ĩyo ĩna gĩko. Nĩ manyũmba yuma na gĩko. No mũndũ atanjĩra ndũrona he kanya karakũrĩra. Ũhiki ndũrekwo tha ici. Na ningĩ nitiam nĩ ta mwana wakwa. Ndangĩkorwo mwanake mũkĩgu ũguo nginya ahikanie kũ. Mwarĩ wa maitũ. Amatina makakũigua Safi atwarithagia tukutuku. Kwaria Mavendika nĩ kũmũtũgĩria mũtũgĩria. Na njĩra ndĩmwege ta mwarĩ wa maitũ. Nawe nĩ ũĩ, wĩatigĩrĩrie nĩ aingĩra riko no katũteithia wĩra. Aciari acio ake, o maronekana mena ngoro njega. Baba witũ, thikũ cia tene, we arĩ mwarimũ wa nyĩmbo. Mami, tareke ũka haha. Ngũkwĩrĩte atĩa? Atĩ wona moka warie gĩthũngũ. Wĩkire atĩa? Ta njĩra, nĩ wonire Dimpi? Weuma mũthaka mũno. We rĩu kũhuanaga mũirĩtu ũrĩa umĩte gwa itonga. Dimpi akwaragia mĩario ta andũ atongu, no ena irumi. Na ndinona ta atwenda o ithuĩ tũhana. Ningĩ ndarora mũikarĩre ũrĩa tũikaraga gũkũ. Niĩ ndĩna nganja kana o nĩ megwĩtĩkĩra ndũgũ ĩno. Safi Sonam araragia ma. Ndĩrenda ndũgũ ĩno ĩthiĩ na mbere. Ti ũguo ũreciria tata. Niĩ ona niĩ nĩ ndĩrenda mahikanie nĩgetha Sonam akene. Na niĩ ndĩna wĩtĩkio he Ngai witũ. Na ngũtigĩrĩra atĩ nĩ ndahoera ũndũ ũyũ. Gũthiĩ wega. Mami, nĩ ndĩroka. Ratina. Safi aramwendera mawega. No gũkorwo. No rĩngĩ we ndaramenya kĩrĩa kĩega he Sonam na bamĩrĩ. Mwĩrĩige meciria make he tukutuku ĩyo yake. Maũndũ ma ũhiki atigĩra ithu akũrũ. Ũrĩa nyũmba ĩno yanyu ĩronekana mũtihuana ta mũikaire wega. Na kuoguo tũtirerĩgĩrĩra maũndũ manene. Safi, ndĩrenda ũnginyie kona ya harĩa kĩanda. Maru makwa nĩ maratura. Haya, we ingĩra. Anyway, ningĩ no thikũ nyinyi itigarĩte. Wona Sonam rĩu arĩkia kũhika. Tukutuku ĩno yaku ũkũmĩendia spare part. Ũrauga atĩa tata? Tukutuku ĩno yakwa yo no njega. Na ningĩ Sonam, we nĩwe ũrahika bamĩrĩ-inĩ ya Darmia. No ningĩ ti niĩ ndĩrahika. Na tukutuku ĩno ũrona haha, niĩ nĩ niĩ mwene. Niĩ ndũraga nayo. Wari ũhoro wa ma. No, nĩ njũĩ nĩ ũraigua kawĩiru kanini. Mwarĩ wa nyũkwa mũtũrĩre ũramũtwara wega. We nawe rĩu wĩmũtige thutha. We ũngĩigua nĩ ũrenda kwĩitũrũra, rĩu tata Triveni haha no ũke.
Afisa ndoyo araria horo wama. Ati riu nie ndiretĩkanĩria na ndogo ya Sonam tondu ni ndiramuiguira wiru. No ninge ti tondu ni tiamdarimi ucio. We riu ti mundu mwega. Uguo riu ni kuga inyuothe mũkũrara nja. Ingĩrai. No ambirio twĩre kana we nĩ wakenio nĩ mũirĩtu ũcio. Kwaga ũguo tũkũrũgama haha na tũthiĩ ngari-inĩ tũkome. Mwendwa meciria macio maku wĩ namo ma kũheana mĩkana. Angĩtua ituomie mũtwe. Ũmenye ũtukũ mũgima ithuĩ tũngĩrara. Njata ngari. Hatirĩ na thĩna. Ũretigĩra nĩkĩ? Ta twĩre. Nĩ wende Sonam? Ti mũndũ mũru. Ndũgũmĩmenyaga ũrĩa mũrathiĩ. Na cũcũ, ũndũ ũyũ rĩu nĩ mwega biũ. Tiga kũrehaga marakara maũndũ-inĩ o mothe. Rĩu inyuĩ ingĩrai thĩinĩ. Rĩu niĩ ndaigua tawe auga atĩ ũhiki nĩguo ũramakania. Niĩ ndamwĩra atĩ tũkinyũkithie ndũgũ ĩno ikinya. Atia? No nginya tũmĩtware na mbere. We rĩu nĩ etĩkĩra ũhiki ũyũ ũkorwo ũgĩkwo. We nĩ etĩkĩra? Nĩ etĩkĩra. Dimpi, nitiam ni atekera kuhikania. Ate, wow, mama werekeire gũtuĩka ici ciara. Nĩtũkenererei, ehe ithuiti, na tũthũngũthe. No nginya niĩ ngũrũmie kana atĩa? Aca cibu. We rĩu ona ndũnandũgirie thutha wa kuona wĩra. Ona kana gũkorwo tũgĩkũngũĩra. We ona ndũnahũrĩra thimũ kana kuoya yakwa. Nĩ mami ũrahũrĩra thimũ. Reke njoe. Njĩra mami. Sonam. Rĩu twĩna ũhoro mwega. Nĩtia mdarimia nĩetĩkĩra ũhoro wa ũhiki. Atĩ? Mwendwa, we wĩna mũnyaka mũno. Atĩ kĩ? Ũrauga atĩa? Nĩkĩ we? Ithuĩ nĩ ũhoro mwega tũrakũhe. Na we ũratũcokeria ta mũndũ mũrakaru. Sonam! Reke ngwĩre ihinda rĩtarĩ haraihu. We ũrĩtagwo Sonam Nĩtia Mdarimia. Na we rĩu nĩwe ũrĩthamakaga. Paris-inĩ. Haya. Sawa. Gakirathi ka waini. He mwendwa wakwa. Kariki. Wewe sawa, no ucio. Rĩu, kwaria ũhoro wa ma. Niĩ rĩu nĩndĩrorĩtie wĩra kambuni-inĩ nene. Ta wĩcirie. Manjĩra atĩ nĩndona wĩra. Wow, rĩu nĩ ũhoro mwega. Nĩ ũgeretie baby. Thank you. By the way, Shifu. Niĩ ngwĩciria atĩ batiĩ kwamba kũinũka. Bye. Sona baby, taigua. Ithuĩ rĩ nĩtwarĩkie kuona wĩra. Nĩtũkũhota kwĩrũgamĩrĩra. Rĩu ngwĩciria mahinda ma gũkorwo tũgĩikarania nĩ makinya. Njĩra, njũke kuona famĩlĩ rĩ? Kana tũthiĩ? Aca. Sha.
Niki kioru baby. Urekuo uguo niki? Nie ndirenda kuga reke nyambe thie ngamere. Kuma hau we no muonane nao. Ni waigua? Ikara thi. Ndora maitho-ini. Jira. Nagithe baby ndonyendete. Fea ni igana. No rio kone. Haiya we. Ndore na besha nini? No icio ndena cio. Nie ndire na ingi. Yeterere thie njethe. Tathikiriria. We wona ndacererwo ndagika nini. Ndukae guthie itokete. Munene ni ndaguthaitha. Hello. Safi. Jera mami. Munene, hesheji. Ndaguthaitha ndorera. Riwo ni atia. Mami Jera. Tareke, kwina uhoro mwega. Ni tamdarimia, nietekaniria no hiki. Ate? Ni Joyce na mnyagukina igwo horo uyu. We ni omwirite? Ni ndamwira. Ndakoro ndamwira. No ndarigo. Niki giatuma njigue thi. Mami niki, nie ni Joy. Tokurwa makire ni gukena. Ona we ni oeti ndiro nini. Oyo reu, githeti sonam. Thikiriria. Tata nduthikiririe. Ona we riu ni uwi. Mathaa maya akoragwo toro. Koguo. We riu ni akurakara muno. Mundu angimenya ni arahikania. Utuko ucio ndonaga toro. Reke, wende gukoma. Eterera wone. Bitu hingura murango. Mami. Eterera, ni ndiroka. Bitu, we ni uwi. Nie riu, nie ndirendaga ngoro ngiga njata yaku na ya sanamu. Thiini wa kabati. No ni ndironire horoscope itiratwarana. Hatire na thina. Etha moiretu ungi. Riu nie ni nguthi. Niki, we amba uthikiririe. Hindi ria ndirathire kuiga njata icio ndironire. Muthenya wa rucio ni birthday ya sanamu. Gikeno kiria mundu akoragwo nakio ni kimuthondekagira utuku. Kariki we, ndunakena. Tathikiriria. Thutha wa kumwira kuhikire. Ino igukorwo birthday yake ya mbere. Twike undu, tumu surprise. Mami, riu no gukorwo. No maya ni mathaa makwa ma toro. Na rucio themwe, nie ni ngakorwo na mucemanio na mundu wa bata. Please, reke nie ngome. We riu ni uratuboa. Ugutura umuturire-ini. Hindi ciothe biashara. Ni uguo. We thie na mbere uguo. Uria wothe we ukuga. Riu nie niguo ngwika. Ndirikaga uria urenda. Utuko mwega. Tashu. Good night. Good night. Niki kiuru no uyu. Muturire wothe aturaga uu. Hindi ciothe no gwiciria maundu ma biashara. Wario horo wa matata. Rucine na mucemanio na maclient maku maja wa bururi koguo no nginya akome tene. Asha we tata. Tashu we ugithie. Uhinge murango. Saviki Savahira. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Ili kupata badala ujiombe kama skiza tune yako, bonyeza
812 790 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Uthuthuria wa maundu megiĩ ũrigitani wonanĩtie atĩ andũ arĩa mahonete mũrimũ wa kansa ya nyondo nĩ mabataraga kũnyitĩrĩrwo na kũheo mwĩhoko. Ta bamĩrĩ, arata na arĩa maroraga arwaru nĩ wega kũmonia wendo, kũmanyitĩrĩra ona kwaga kũmathutũkania. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Welcome to Immoral Lands, Peakview Gardens Fest 9 goko nimo shiwana nyukie dakika 20 kubana nyukie town bogodoyo hutetia farafaredo erekrorami ya Hoviero Muruti opposite Samuel Eto'o Football Academy, Edana Primary na Edana Secondary School. Wokwena mai na dhitima 50 by 100 tuwakwena yena 275,000 deposit gilibiro gwetano. Title deed newe yetarede. Open day title issuance orodogwe na nyamachoma. February 18 October 2025. Vibule 0717444333. Imara Lands Investments Limited. Shamba kwa wote, title deed kwa wote. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dile modika gereria. Na dauga kinyo wiki odiraweda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Inafaa utafute chakula ladha na ina kona, lakini usisimie spices. Kuna ladha ya samba yenye ukitumia hakuna insect yoyote utapata kwa chakula. Sasa kwa hiyo tola meti ndio sasa dawa yake. Kwa ugali tunaweza kula nini nyingine? Hiyo tola iko tamu na rice na chapati. Nisikupate na chips hapo. Heshimu chakula. Nyitanira na Ses the Fiesta Girl, Jonato Gikonyore na DJ Smiles, Mwega Garo, rekereria vibes. Saviki Savaia. Ate? Safi nekewe urenda kuga. Mwari wa maitũ nie nĩ nguonire. Mwĩna kandenge mũkĩnyua kahũa na niĩ ndamũrora inyuerĩ. Niĩ nĩ nguonaga he kaũndũ mũkũiguanagĩra. Inyuĩ nĩ ta muma na kaũndũ na nginya nĩ mũkũhĩmbanĩirie. Rogama. Ndakwĩra rogame. Sona. Rogama. Ate he ũndũ waigua. Onani ndinaigua ũndũ. Ikara. Ngĩaria ma nĩnyambĩtie kwaga gũkũiguĩra ũndũ o wothe. Hĩndĩ ciothe ũratinda ũkĩndurithia na ciugo. Sona, we wanyita ũru. Ndũranyita ũrĩa ndĩrauga. Niĩ rĩu ndĩrageria gũkwĩra okorwo nĩ wendete kanda ĩyo. Ithuĩ no twaranĩrie na mami. Ate? Safi kogorokete. Niĩ nake no ũrata. Mũndũ na mũratawe. Mũndũ ndabatie kũhĩmbĩria mũrata. Na mũrata ũcio wakwa. We ndakoragwo na aciari. Na we rĩu nĩ arĩ na girlfriend.
nawe akiona mũndũ ũngĩ akĩmũtiga akoragwo na ihoru na arata mangĩkorwo matingĩteithania nĩ ũrĩa gwĩkaga no kũmũruta ihoru Safi no nĩ ũndakarĩtie tondũ woyaga nitiam na njĩra njũru na ũgekwĩra mĩthiĩre yakwa Asha rĩu Sonam nĩguo ũreciria thiĩ na wĩre andũ othe atĩ ndĩna boyfriend Asha Sonam we ũranyita ũ nĩrwo Safi hakuhĩ gũkinyanĩra ũtigĩtie kĩndũ kĩnini mũno no rĩu nĩ tiam andunye indo ciothe rĩtwa rĩakwa mbeca ngumo na indo ciothe thaa ici ngũikara haha ngĩkenerera ũhiki wake ũhiki wa ũrimũ nĩ tiamuonete indo ciothe no niĩ nyumĩte gabuti wanyita ũrĩa ndakwĩra nĩ ndakũnyita Bukaraja ũraria ũhoro ũcio Dimpi ũmenye nĩ ingĩhenania rũciũ ũgekora wĩ thĩna-inĩ mũnene rĩu wetanjĩra Dimpi nĩkĩĩ kĩratũma wĩthumbũre ũguo nyũmba ĩno witũ we ũhuana ta mũthamaki nĩ ũraririkana ũguo gũkũ nditiamu angĩgeria gũgwĩka ũndũ mũũru nĩ ndũrakĩmenya no we Himesh gera thĩiniĩ Tashu wĩna wĩra wothe rĩu baby karĩ kĩ mũrabanga aya we nĩ wendete baba wanyu nĩ ũndũ mwega mũthuri thumbũra inyuĩ rĩu ta njĩrai nĩkĩ mwĩhingĩrĩte gũkũ mũgĩthugunda igũrũ rĩa nitiam njĩra tata Dimpi we ndũgatiga ũtindaga ũkĩnjĩta tata Dimpi we ndũgatiga we nĩ ũramakio nĩ kazini yaku twĩ kazini no nyonaga tarĩ mũrũ wa maitũ anyway we nĩ ũĩ wega ngũrani gatagatĩ ka wendo wa ma na wa nja na ona kũrĩ o ũguo we wĩna ikĩro ciothe cia mũndũ mwĩendi mũndũ mũkoroku stepmother wa gwĩtua we ũkoragwo ũrĩ mũtũrĩku mũno ndũramenya ũrĩa wagĩrĩirwo kwarĩria mamu wanyu mwĩre nĩ sorry nduge nĩ sorry Himesh please himu rĩu ũyũ no mwana ndũwĩkuaga na njĩra ta ĩno harĩ mwarĩ we mũhoe mũhera candikuga nĩ sorry no nginya uge sorry uga sorry Safi we Safi nĩkĩ gĩatũma umĩra wĩra tene tata niĩ njugire njoke tene nĩgetha ndeithie Sonam gũthondeka tũndona ti tũtũ Sonam nĩwe ũratũthondeka na aratũthondeka nĩgetha acokie ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũgĩa mũteithĩrĩria ta Nitiam hĩndĩ ĩrĩa nawe ũkona mũteithĩrĩria ũgeka ũguo nĩ kuga donati ici nĩ ciake by the way niĩ no njuge ũndũ rĩu harĩ mũndũ mwega ta Nitiam niĩ ndĩrauga mũthaka wa kĩrathi na mũthomu we rĩu arabatara mũirĩtu mũthaka na mũthomu mũirĩtu wa kĩrathi na mũirĩtu ũngĩ angĩũka arũgame mwena wake nĩ ũĩ ũrĩa hangĩhuana ta kaimati gaka gatarĩ gathondeke na njĩra njega gatagatĩ ga tũngĩ gaka Safi athondeka mwarĩ wa maitũ kĩreke ndĩkehe aca nĩ ndauga nĩ sorry nawe wathiĩ ũkahũrwo x-ray nguona to ũtarĩ na spinal cord anyway Tashu we nĩ uma na wĩra rũciũ nĩ birthday ya Sonam ona kũrĩ o ũguo tata arenda ngaheana surprise ũcio rĩu nĩ mũbango mwega ũkamũtũmanĩra thambutha hamwe na chips na niĩ wenge biribiri na tomato sauce
Sonam no nginya ambĩrĩrie kũmenyera maũndũ maya. Nĩguo. Haya, kwoguo niĩ ngũthiĩ njĩre tata ũguo wothe wauga. Kiugo gwa kiugo. Aca tacu. Rĩu mo itherũ. Wathiĩ na wĩra tata wanyu atĩ niĩ nĩ ndĩroka. Nĩ hega. To wega. No nĩ hega biũ. Kwaria ma, niĩ ndirakũnyita. Ũrauma haha, ũgathiĩ harĩa, ũgacoka haha. Ũhoro wa ma nũrandukania. Mwendwa, we nĩ ũnjũĩ wega. Rĩrĩa ndona kanya ndirekaga korĩre o ũguo. Na ndikuona kanya kangĩ. Gagũkorwo ngĩkĩra mĩhĩnga. Ũhiki-inĩ ũcio wa Nitiamu. Safi mwendwa. Rũciũ nĩ birthday yaku. Koguo wehoya Ngai ũmwĩre. Mwarĩ wa nyũkwa athirwo nĩ marakara. Mũthenya wa rũciũ niĩ ngamwĩra ũndũ ũmwe mami. Ũndũ mwega. No nginya wĩkĩke. Bye. Kwoguo, birthday njega Miss Goyal. Na rĩu no nginya gũkorwo na party ya birthday. Na ngũtiga nĩ ndakũhe kĩheo kĩega kĩa birthday ithenya-inĩ rĩakwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Miss Goyal. Happy birthday to you. Bridges. Reu. Savida shokete. Nutan. Kĩheo kĩrĩa tũngĩagũra kĩa birthday. Nĩthuti ĩrĩa kwendagio ya pinki. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. No nĩ njĩra we rĩu ndũkũhota kũnjĩtĩkia. Nguo ĩno kwendagio ciringi 150. Na rĩu Sophie amenya thogora nĩ ekũrakara. Auga nĩ twahũthĩra mbeca nyingĩ. Niĩ rĩu ndirona ta ngĩhota kũmenya. Ithe tũtamũmenyithĩtie. Mũndũ ndagakorere na ritho rĩũru. Wĩ mũirĩtu mũthaka mũno. Mama mena tata nĩo mangũrĩire nguo ĩno njĩkĩrĩte. Wow. Ikara wĩ mũkenu kenerera. Kareke mama, ũmũthĩ rĩu kũroneka ndigũkenetie. Rĩu thutira ya pinki uma njega. Oneyo ĩkwendagio ciringi 150. Savi, we ũhotete kũmenya thogora wa nguo, thogora wa betũrũ, thitima na indo ciothe. Mĩaka yaku ndĩhana 22, no ũhana mũtumia wa mĩaka 62. Savi nĩ mũirĩtu witũ mwega mũno, na mĩaka 22 ti mĩaka ya kwaga kũmenya maũndũ wega. Savi, ũmũthĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhoya gũkwendithĩria maũndũ mega, ngero tũkinyanĩrie tuone horoscope ĩrĩa rĩu yo igũkorwo ĩkĩringana na yaku, na thutha wa ũguo ũkorwo ũkĩhika. Mami, rĩu ũmenye nĩ ngũkorwo ngĩhoya Ngai nĩguo ũndũ mwega ũhanĩke. Ithuĩ rĩu tũkwamba gũthiĩ hekarũ-inĩ. Sonam kayeko. Sonam arĩ toro. Nginya rĩu onake rĩu nĩakwendaga kuoera Nitiamu. Niĩ rĩu nĩngũmũkĩria. Aca Nutan, reke akome. Nĩ tũkũruta igongona handũ-inĩ hake. Savi, niĩ njiguire Sonam akĩng'onotwo ũtukũ mũgima na ndĩna ũma atĩ akũrotaga kĩroto kĩa gũkorwo na mũrũ wa maitũ mũtũrĩre-inĩ wake. Woi, kaĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya ũrĩkũ? Tondũ kwĩna raini nene mũno ya mahoya. Adidev Shankara. We, Safi, gĩra ũhothe nginya ici ingĩ. Nyita. चले ये सांस किस तरह मेरा कर्म तू ही जाने क्या बुरा है क्या भला तेरे रास्ते पे मैं तो आंख मूंद के चला
तेरे नाम की जोत ने सारा हर लिया तमस मेरा Oi Ngai ndaguthaitha undathime na ũgitĩre hingo ciothe. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa mwega mũno gũkĩra maũndũ mangĩ mothe. Mũico-inĩ Savi nĩ ahota. सृष्टि के जन्म से भी पहले तेरा वास था ये जग रहे या ना रहे रहेगी तेरी आस्था क्या समय क्या प्रलय दोनों में तेरी महान Ngai wakwa ũyũ ũrĩ mũthenya wa mbere niĩ ndakũhoya heane kĩheo kĩu wega gwĩta Sanamu mbere ya andũ gũcoka ndĩmwĩre tũtinie keki yake ya birthday. Mami, Gridhar, kareke, hatirĩ ũrĩa mũrakaru. We aria nani? gotha ici ndirĩ na mudi. Haya, kĩgerie gũthikĩrĩria. Mami, niĩ ngwĩciragia. Rĩu, niĩ hũrĩre Sanamu thimũ. Ndĩmwendithĩrie birthday njega. Kwaria ma niĩ rĩu ngwĩciragia. Tũbatiĩ kũmũhũrĩra. Na tũmwendithĩrie birthday nawe. No we ũrĩa mũrakaru. Na ũrĩa na toro. Asha, ndirĩ na toro. Nĩkĩ kĩratũma Shiva ngirie ngome na toro wakwa rĩu ndũrĩ ũrathira wega nginya thaa ici ndĩrĩ ona toro. Baby njĩra we ũrenda atĩa? Asha ti baby, no rĩu nĩ nyina wa baby. Ha? Hello? Happy birthday. Birthday? Happy birthday? Nĩkĩ we ũreciiragia ndikũmenya atĩ ũmũthĩ nĩ birthday ya mũirĩtu wakwa? Nĩ wega nĩndĩronio horoscope yaku na rĩu nĩrĩo niĩ ndĩramenyire. Horoscope ndĩracenjirie rĩtwa horoscope-inĩ na ndinacenjia tarĩki cia gũciarwo. Nĩ horoscope. Ũmakaga wahota atĩa kũmenya birthday yakwa na niĩ rĩu ndirakũmenyithĩtie. Thengio nĩ thengio mũno. No wega Sanamu, ithuĩ tũrona nĩ wega tũgũthondekere pati njega ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Na pati-inĩ ĩyo nĩtũkũmenyithia andũ othe ndũgũ yaku we mwena nĩ Tiamu. Angĩkorwo mamu wanyu hau hakuhĩ mũnengere thimũ nĩgetha niĩ ndĩmũnyite ũgeni. Mami nĩ ũmathiĩ hekarũ. Haya no wega ndũkarege aria nĩ Tiamu. Hello. Happy birthday Sanamu. Nĩ ndauga nĩ thengio mũno. Ngwĩciria wakorwo wokĩra. Ira ũtukũ ndĩrathondekaga keki ndĩrakomire njereirwo na o rĩngĩ ndĩracereirwo ngĩthoma na nĩkĩo ndĩracereirwo nĩ gũkoma. Hatirĩ thĩna, no wega. Tũcemanie pati-inĩ hwaĩ-inĩ. Haya, nĩ thengio. Sanamu wendwa, we ũmenye rĩu nĩ Tiamu nĩagũtũmĩra mahũa na keki. Keki? Ngwĩhoka nĩ yakinya. No wega tata, nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa keki. Reke ngarore, ngwĩhoka nĩ yarehwo. Baby. Baby no. Ũgwĩciragia atĩ ndikũhota kũmenya we wĩ naniĩ. Ugaga hello Sanamu. Yes Sanamu. Happy birthday njega Sanamu. No rĩrĩa itarĩ hakuhĩ. Baby. We ũĩ atĩa? Wĩtuaga mũndũ wĩnyihĩtie mũno harĩ niĩ. Gĩa mĩtugo mĩega. Reke ngwĩre niĩ ndĩranyita ũrĩa ũrauga. Bitu baby. Ũrĩa ũgũtuĩka mwendwa waku nĩekwenda mahũa macio hamwe na keki. We Sanamu, tarora arĩa megũtuĩka airu aku nĩmatũma keki na nginya mahũa nĩkĩ? Mama, tarora o rĩu nĩmatũma keki hamwe na mahũa. No, ĩkĩrĩ birthday ya Safi. Matinamũtũmĩra? Wow. No, mahota atĩa kũmenya? Mama,
matũma nĩ gũkorwo nĩ birthday na rĩu ĩno nĩ birthday ya Savi. Nĩ ndĩramerĩte nĩ mwarĩ wa maitũ na nĩ ya bata. Rĩmwe niĩ ndimenyaga ũtariĩ atĩa. We na Savi nĩ mũrũaga kaingĩ mũno, no wega nĩ twambe tũtigane na maya. Reke tanyita nĩkĩ tuone keki ĩno. Aca mama tũhingũre tũmĩone. Mama eterera. Reke nyone. Mama Happy birthday, Sonam. Eh? No ikere birthday ya Safi. Rĩtwa rĩaku rĩandĩkĩtwo nĩkĩ? Kwaria ma. Mama, wĩciria ni Tiam. Awa ndire keki ĩno agĩciragia ũhoro wakwa. Koguo ndiramenya kũrathiĩ atĩa. Kuoguo mandĩka rĩtwa rĩakwa kĩmahĩtia. We, nĩkĩ ũreka? Eci, ĩrũgamĩrĩire Savi. Ithe wa Ananya. Sanam. Nĩnjĩ mũtiko njĩtĩkia. Ithuĩ ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ kwa Vendika tũgakũngũĩra pati na tũkenanĩra gũkorwo hamwe na itonga. Inyuĩ mũkũnjũria kĩũria. Mũnjũrie, nĩngũmwĩra. Ratina, twĩre gĩtũmi. Ndikũmwĩra na ihenya ũguo. Wecirie. We wecirie. Tata. Inyuĩ mwĩcirie. Tata. Famĩlĩ ya Dalmia nĩ yatũnyita ũgeni. Ithuothe nĩ tũgũthiĩ gũkũngũĩra hamwe na famĩlĩ ya Dalmia. Magakũngũĩra pati nĩ ũndũ wa mũirĩtu witũ Savi. Ate? Birthday party? Nĩũnjũria nũ ũcio ũguo. Vendika nĩ atũma message na uga tũgũkũngũĩra birthday ya mũirĩtu witũ hamwe. Tũcoke tũmwendithĩrie birthday njega tũrĩ hamwe. Na tũmenyithie andũ othe ũhoro wa Sonam na Nitiam nĩ atũnyita ũgeni. Rĩu kũngĩtuĩka andũ othe nĩ megũka gũkũ nĩ ũndũ wa pati. Maheni makwa mothe nĩ mekumbũka na mamenya atĩ nĩ ndacenjanirie njata ya Savi. Niĩ nĩ ndarega nĩguo gũthũka. Keki, no atũma na keki ĩno? Rĩu yumĩte gwĩ famĩlĩ ya Dalmia. Atũma na nginya mahũa. Ngwĩciria angĩkorwo rĩu Dalmia rekwo nĩ ũndũ wa Savi. Nĩ kuga no atũma nĩ mahũa kuma Eugene mareherwo Sonam. Rĩu no tũtinie keki. Reke thiĩ riko ngarehe kahiũ. Nĩ wana Savi? Acio nĩ andũ ega na nĩ marĩ itĩo. Nĩ mekire mũirĩtu ũrĩa gũtuĩka wa famĩlĩ yao maũndũ mega. Ngoria we nĩ ũiganire na kũnyitithanio gũkũ? Mami, rĩu ũyũ nĩ ũtana wao na wendo mũingĩ nĩkĩo meka ũũ. Pati-inĩ ya ũmũthĩ niĩ ngũcokeria andũ othe ngatho hamwe na Nitiam. Onake nĩ ngũmwĩra nĩ thengio. Hello. Hello. Ndĩrenda gũcemania nawe. Tuma tũcemanie hwaĩ-inĩ. Aca, mbere ya ũguo, ndĩrenda kwamba gũcemania nawe. Thaa ici ndĩ ofici. Tuonane. No wega hatirĩ na thĩna. Reke tũcemanie nawe ofici-inĩ yaku. Thaa ici? Wĩna ma? Ndĩna ma. Rĩu niĩ nĩ njũĩ atĩ ofici yaku nĩ ya bata mũno harĩ we. Na kũrĩ mũthenya wakwa wa birthday, ingĩũka tũcemania nawe ofici-inĩ yaku. Nguona hagũkorwo hehega mũno na nĩ ngũkũhonokeria mathaa maku. Haya, reke ngũtũmĩre ngari. Sanamu wĩna kũ? Ũka. Ndĩroka. Keki ĩno ya andũ aya atongu ĩna kahiũ thĩiniĩ. Gekũigĩtwo haha thĩiniĩ wa mahũa. Nyita, renga keki. Eterera hanini. Savi ki savari aaye re, Savi ki savari aaye re.
Mama, aboromie mami wanyu. mũrũ wa nyina na mami nĩ wa bata, koguo wĩna kĩhoto. Ũkoragwo wĩ mwega mũno, na ũgatuonia wendo ũrĩa wĩnaguo harĩ ithuĩ. Mama, wethikĩrĩria, rĩu ngũrĩ ũgũtinda haha ũndakarĩire nginya rĩ? Ta igua, niĩ nĩ ndakwĩrĩra atĩ ndigũthiĩ rĩngĩ mũgarũ nawe. Ndehĩta mbere ya Ngai. Agĩkorwo mama nĩ wa bata, rĩu we nĩngwendete mũno makĩria. Keki ĩno nĩ kanini, he keki nene. Mwendwa, mbere ya ũnũmĩria keki nĩ nĩngũkũrũmia. Mama, njĩta Bitori. Reke nyambe ngũrũmia keki ĩno Bitori. Ndĩona gũkũngũĩra gũkũ kwa birthday gũgũkorwo gũgĩthira ica ikuhĩ. Niĩ ngwĩhoka gũthiĩ ofici-inĩ ya Nitiam nĩ gũgũteithia. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars and taste the magic of the winelands. And the best part, for Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Golden Dreams Land and Properties Limited. 5 years celebrations. Baine, shua. Project Inator Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shua. 830,000 cash. Mogodoyo on 300 meters Kuma Canal Marwa Highway. Kuruwe kahora. Deposit ne 200,000. To share Railroad Town, BD House, that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. Citizen Duke, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duke, the home of discount. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka miraa yangu ikatike? Ai bwana murume ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. Smile on your face makes me know that you need me. There's the truth in your eyes saying you'll never leave me. Mũrĩega inyuothe, horo wa rũcinĩ kũhana atĩa? Nĩ njũĩ atĩ inyuothe rĩu mwĩ busy mũkĩruta mawĩra manyu ma bata. No naniĩ rĩu ndĩna ũndũ wa bata ndĩrenda kũmũmenyithia. Ndĩramũthaitha mũthikĩrĩrie. Mũnene wanyu na nephew wakwa ithuĩ tũrarĩrĩria Nitiam Ndarimia. Inyuothe kuhĩrĩriai, ũkai. Thank you. Dimpi, ĩno nĩ surprise. Karĩ kĩ ũreka haha? Koriganĩirwo, ona niĩ ndĩna ofici yakwa gũkũ. Nĩguo kwaria ma, andũ aya othe matingĩregana nawe.
no ndũnyuaga cai wa ofici tondũ cai wa gũkũ no ũkorwo wĩ mũthũku. Nĩndĩrahenania niĩ rĩu nĩ ngũĩ wega we ũthiaga mĩcemanio ya bata no ũkorwo ũgĩthiĩ mĩcemanio kana ũndũ wa bata. Mũthĩ nĩ mũthenya wa bata. Rĩu njũria andũ othe nĩ makinyĩte. Inyuĩ rĩu kuhĩrĩria kai inyuothe ndĩna ndũmĩrĩri ya bata ndĩrenda kũmũmenyithia. Dimpi nĩ mũndũ mũũgĩ mũno na ici nĩ ndio ũrĩa bangĩte gwĩka. Sonam, we rĩu njĩra nĩ kũ ũrathiĩ? Ũmenye niĩ rĩu ndathi gũcemania na boyfriend wakwa wa kana. Hena thĩna na ningĩ ũngĩenda gũthi kũmamenyithia ndirona hena thĩna. Aca Sonam, na nĩ sori nĩ ũndũ wa ira. Niĩ rĩu ngũkũragia kana no ngũtware kũrĩa ũrathiĩ. No ngũtware? Rĩu kwaria Masavi, mũtũrĩre wakwa nĩ ũcenjetie tondũ ndĩna nginya ngari. Kwoguo we nowe wagĩrĩire gũthi na tukutuku ĩno yaku no ti niĩ. Reke thiĩ ĩtiguo. Bye. Ĩ nĩ tuonane. We nĩ njũĩ ndũĩ gĩkeno kĩu wĩnakĩo rĩu nĩ kĩheo kĩnene gĩakwa kĩa birthday. Kĩrĩriai ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũmwĩra nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra birthday. Ũmũthĩ rĩu nĩ mũthenya wake ũrĩa gũtuĩka mũtumia wa mũnene wanyu arakũngũĩra ũmũthĩ. Mũtumia wa Nitiam nĩ mũthenya wake wa mwanya. Ũcio rĩu nĩ ũndũ mwega mũno. Hũrai makobi. Haya nĩ ũguo nĩ njũĩ atĩ inyuothe haha harĩ ũndũ inyuĩ mũrenda kũmenya. Mũirĩtu ũcio nĩ ũrĩkũ ahotete kwĩgwatĩra mũnene wanyu na akahota gũkorwo ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ mũndũ wa mũnene wanyu. Koguo ndona nĩ wega ndĩmũmenyithie amũira andũ a mohoro mamũmenyithie ũndũ ũngĩ. Niĩ mwene nĩ ngũmũmenyithia ũhoro wa mũirĩtu ũcio nĩ ũrĩkũ nĩgetha mũhote kũmenya ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ona kũrĩ o ũguo ithuothe tũrĩ bamĩrĩ ĩmwe harĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kwaga kũmwĩra. Mũirĩtu ũrĩa ndĩrarĩrĩria ũrĩa gũtuĩka mũtumia wa mũnene wanyu rĩtwa rĩake etagwo Sonam Goyal. We rĩu aikaraga hakuhĩ na itũra rĩa Ramgat gwĩtagwo Hanumanigari. Ũguo nĩguo gwĩtagwo. Ũndũ ũrĩa itoĩ aikaraga nyũmba ĩrĩkũ. Nĩ kũrĩ tũnyũmba tũnini na ciothe citirĩ ngũrani. We rĩu aikaraga kũu. Na woĩ atĩa ena mwarĩ wa nyina ũngĩ mũnini ũtwarithagia tukutuku taũni. Inyuĩ rĩu mũngĩenda ciana cianyu itwarwo cukuru kana mũtumia waku akorwo agĩtwarwo hekarũ-inĩ mũtigathĩnĩke. Niĩ nĩ ngũmũhe namba yake no mũmũhũrĩre thimũ mũtarĩ na nganja. Nĩ mũigua? Na ũndũ ũngĩ ĩni nĩ marĩ taũni yao na biacara yao ya gũthundũra indo cia kwendia. Inyuĩ nĩ mũrenda kũmenya indo iria mathundũraga? Rehe indo icio kuhĩrĩria. Biacara ĩrĩa marutaga nĩ indo ici iria mũrona ndĩcinyitĩte. Ici nĩ iheo cianyu na andũ othe nĩ mekũheo. Gĩkĩ nĩ gĩaku. Nĩ iheo iheanĩtwo nĩ nyaciara wa Nitiam. Nyita ici ingĩ ciothe ũtigĩrĩre nĩ wahe andũ othe. Wow, Hanumanigari. Mwarĩ wa nyina uma gũkũ. Wĩ hakuhĩ kũhikĩra mwarĩ wa maitũ. Nĩ mũtwarithia wa tukutuku. Nĩ ndĩmuonire. Nĩ mũtwarithia wa tukutuku. Rĩu mũtũrĩre wao ũkũhana wa andũ a tene. Nĩguo. Nĩ ũndũ mwega. Ngurubu ya Darumia marĩthondekaga indo ta ici. Woi Ngai wakwa Sonam Goyal rĩu nĩ akinya. Ũndũ ũrĩa ngwĩkaga andũ aya othe haha ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre waku. Thikĩrĩriai mũtumia ũyũ ũrũgamĩte haha nĩwe. Etererai.
na rĩu ica ikuhĩ Mrs. Sonam Dalmia. Hũrai makobi. Na onake Mrs. Dimpy Dalmia nĩ njũĩ nĩ amũganĩra ũhoro wĩgiĩ mũtumia wakwa na nginya amwĩra maũndũ marĩa mahĩtũku. No rĩu niĩ nĩ ngũmũtaarĩria ũhoro wa maica makwa marĩa megũka. Koguo athuri na atumia, rekei niĩ ndĩmuonithanie inyuothe kũrĩ mũndũ ũrĩa mwerũ na ũrĩa ũgũtuĩka CEO wa kambuni nene ya Dalmia, Mrs. Sonam Dalmia. Oka, niĩ nguonia ofici yaku njerũ ĩrĩa ĩharĩa mbere. Thutha wa ihinda inini, Mrs. Dimpy Roy nĩ athondekete faida nene kũrĩ kambuni ĩno ya Dalmia. Nĩ wĩkĩte wega. Nĩ thengio mũno mũnene. Mũnene, we wĩna mwĩhoko mũnene harĩ niĩ. Nĩwanyambatia ngathĩ ĩngĩ na wahe wabici nene. Nĩ thengio nĩ kũhingĩria iroto ciakwa. Thengio mũno mũnene. Nĩkĩ Dimpy mwendwa, wĩmenyerere wega ũgĩtwarithia ngari. Niĩ rĩu nĩ njũĩ wega atĩ ofici ĩyo ĩrarĩ kĩroto gĩaku, ti kuuga tondũ gĩtinahinga ũtwarithia ngari ũũ. Ndĩmũthũire, niĩ thũire Nitiamu mũno. Wĩmenyerere, twarithia ngari wega, karĩ kĩ? Nitiamu eciragia nĩye Ngai. Thutha wa ndagĩka nini, we rĩu athũkĩrie rĩtwa rĩakwa kũrĩ andũ othe. Gĩtũmi nĩ ũndũ wa mahĩtia manini. We nĩ ũkunyanĩire kambuni yakwa kwa ihinda inene ihĩtũku na ũrauga rĩu nĩ ihĩtia inini. Nĩ ndauga nĩ sorry mũno. Reke andũ aya othe gũkũ mamenye ũrĩa andũ mena mĩtugo ta yaku ingĩmeka. Mũnene ndagũthaitha, please. Nĩ sorry, ndekera. Mũnene, thikĩrĩria. Nĩ ndauga nĩ sorry mũno. Mũnene. Rĩu Nitiamu Dalmia ũyũ ndikũmũreka korwo na gĩkeno na hanini. Nĩekuona. Niĩ ngũtigĩrĩra nĩ arĩra rĩrĩa abati gũkena. Niĩ rĩu ndiuma ũhoro-inĩ ũcio wanyu na Nitiamu atĩ nĩgetha akorwo agĩgũthũkĩria mũtũrĩre waku. Dimpy ngũrie, karĩ kĩ kĩũru nawe? Ũrĩa ndĩrona nĩ atĩ nĩwanjia kwĩrĩhĩria tene mũno. Himecireke ngwĩre, kau kauma kaũndũ kanini tu. Nitiamu nĩ mũndũ ũrĩ gatũ biacara-inĩ, no niĩ nĩ njũĩ gũcokia kĩrĩa kĩũrĩte na gũthondeka faida nene. Wega mũno kũmũkĩra thutha wa gũthũkĩria mũtũrĩre wakwa. Niĩ ndikũmũreka anjĩrĩrie mũtũrĩre wake werũ. Nĩ ndarega ũndũ ũcio ngũtigĩrĩra nĩ wambia ũmũthĩ. Pati-inĩ ya Sonam ĩgĩthiĩ na mbere. Sonam, hena ũndũ wa bata ũkwendaga kwaranĩria nani. Niĩ rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩ inyuĩ nĩ mũbangĩte birthday party. Ndĩrauga gũkũngũĩra kwa birthday yakwa ya mwaka na Aria? Haya, tarora, nĩ njũĩ atĩ ihinda rĩrĩ rĩaku nĩ rĩa bata mũno, na niĩ rĩu ũmenya atĩ ndirenda we ũteange mahinda maku ma wĩra nĩ ũndũ wa birthday. Kũringana na niĩ, gũkorwo ũgĩteanga mahinda nĩ ta gũte mbeca. Kuoguo ithuĩ rĩu birthday ĩno no tũkorwo tũkĩmĩkanja.
Nĩkĩ? Aca. Kanja ndirũ ĩyo. Ndakwĩra. Ũkanje ndirũ ĩyo. Kĩrimũ. Nĩ ũĩ. Kũhanana kwa horoscope. Kũhanana kwa njata. Niĩ rĩu ndingĩkorwo ngĩtĩkia ũhoro ta ũcio. Tokorwo hena ũndũ. Nĩkĩo horoscope citũ cirahananire. Horoscope. Nĩguo. Ngwĩhoka birthday ya Savi ndĩgũkorwo ĩgĩthũkĩria iroto ciakwa. Meciria makwa na maku meciragio wĩra. Na ũrĩa mũtũrĩre witũ ũgũthiĩ na mbere. Nĩtũhanaine na gũtirĩ hĩndĩ wendaga gũkũngũĩra pati kana gũkenerera. Ona niĩ taguo. Wĩna ma? Kwoguo ũmũthĩ birthday party nĩ gũkanjwo. Ona ingĩendaga ndingĩhota gũkanja pati ĩno. Nĩgũkorwo mami nĩagwatanĩire na niĩ mĩbango-inĩ ĩno. Nawe rĩu wĩna gĩkeno kĩingĩ. Na ndingĩhota gũkararia ũrĩa mami aranjĩra. Nĩ haritũ. Wow. Inyuothe rĩu mũreharĩria nĩ ũndũ wa pati ya hwaĩ-inĩ. Nĩ mwĩharĩirie? Wow. Kareke Sonam, kaĩ wĩna ihoru? Maũndũ nĩ mega? Savi. Kaĩ gũgũthiĩ atĩa? Hatirĩ ũndũ mũũru. Sonam, we rĩu ũgũthiĩte gũcemania na Dalmia. Harĩ ũndũ ũhanĩkire? Aca tata, we nĩ mũndũ mwega mũno. Kwaria ma, anjetire wabici-inĩ yake nĩgetha ahote kũnyendithĩria birthday njega. Akĩheaga kĩheo. Na rĩu ndiramũhitha wabici yake nĩ ya kĩrathi. Na kũringana na ũrĩa ndĩmĩonire. Atĩ wauga atĩa? Niĩ. Ona arangĩri othe arĩa marĩ kũu. Ũmenye, nĩ a kĩrathi kĩa igũrũ ona nginya gũtũkĩra. Na to arangĩri marĩ oika. Nĩ nginya aruti a wĩra na nginya andĩkwo. Mũtũrĩre wao wothe na mĩikarĩre. Nguo ciao, iratũ, ciothe nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ. Makĩria ya ũguo, andĩki a mohoro na ageni nĩ megũka. Na onake Tata Vendika nĩ arenda gũkorwo akĩanĩrĩra ũhoro wa ndũgũ itũ. Kwoguo rĩu niĩ ngwĩciragia atĩ rĩu ithuĩ tũngĩthiĩ kũu twĩhumbĩte o ũrĩ. No wega hatirĩ na thĩna. Angĩkorwo rĩu inyuĩ nĩ mwarĩkia kwĩharĩria. No tũthiĩ. Nĩ ũguo Sonam. Nĩ ndakũnyita wega. Ithuĩ nĩ ithuĩ akũrũ haha. No nginya twĩmenye na njĩra njega. Nĩguo. Rĩu nguo citũ nĩ cia tene na nĩ ngũrũ. No na rĩu mũtũrĩre witũ ti mwega mũno. Nguona Mrs. Devika nĩ egũconoka nĩ ũndũ wa bamĩrĩ itũ. No rĩu Vendika harĩirie pati ĩno. Tũthiĩ gwake nĩ ũndũ wa Safi. Kwoguo reke atue itua. Bitori, twĩke atĩa? Rekei ndĩmwĩre, mũramakio nĩ ũndũ hatarĩ. Ndirauga mama ahe kĩheo kĩa nguo thaka na twatinia keki ĩrĩa Vendika atũtũmĩire na twathiĩ nginya hĩkarũ. Njĩra-inĩ birthday ĩrĩkũ ĩngĩ ĩngĩkorwo njega ta ĩno. Ona kũrĩ ũguo ndikwendaga gũthiĩ, no Sonam nĩwe waningĩrĩria na niĩ ndetĩkĩra. Ndĩrageria kuga tũikare mũciĩ na mami tũrugĩre tũirio tũthaka twĩna biribiri. Nĩ hega ũguo tũkũrĩra mũciĩ. Savi, nĩ ndauga nĩ thengio mũno. Nĩ ngũmenyaga atĩ ndũgũkorwo ũkĩigua ũru. Nĩ ngwĩka ũndũ ũmwe. Ngũrega indo icio ciothe. Njoke njage gũthiĩ. Niĩ ngũikara mũciĩ na ithuothe tũkũrĩa kĩrĩa tũkwenda. Hagũkorwo hega mũno. Aca Sonam. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Mrs. Devika arenda gũkũmenyithania na andũ othe. Nĩkĩ kũu nĩ gũkorwo nginya na andũ a kuoya mohoro. Ũmenye, waga gũthiĩ nĩ mekũigua ũru. We nĩ ũkũrĩa pilau na ũmenye na biribiri. Nĩ ngũrĩa. Rĩu ndwara ici cina rangi nuthu ũkohake ciothe. Sonam. Savi. Thikĩrĩria ndĩrona harĩ hega we ũngĩthiĩ.
thedika we nĩ akũnyitĩte ũgeni ica ikuhĩ nĩ gũtuĩka bamĩrĩ yaku waga gũthiĩ nĩ mekũigua ũru no rĩu Savi aca Sonam nĩ ũgũthiĩ haya we nĩ ũraningĩrĩria rĩu nĩ ngũthiĩ na angĩkorwo inyuothe nĩ mũrauga thiĩ hatarĩ nganja we ũbatiĩ gũthiĩ ĩtia nguo ĩrĩa thaka ĩgũkwagĩrĩra ũbatiĩ kũhana mũirĩtu wa mũthamaki thĩinĩ wa nyũmba ĩyo koguo ũrĩra mũrata waku wa Bartok Boutique Boutique Sonam nĩ agũkũngũĩra birthday ya Savi gĩkeno gĩothe gĩa Savi rĩu gĩgũkorwo gĩ gĩa Sonam Munene rĩu ithuĩ twaigua atĩ we hena ndũmĩrĩri ũrenda kũheana nĩguo nĩ tũkũmwĩra tondũ ĩyo nĩ surprise ndamũthaitha mweterere haya madam नशे सी चढ़ गई कुड़ी नशे सी चढ़ गई पतंग सी लड़ गई कुड़ी पतंग सी लड़ गई नशे सी चढ़ गई कुड़ी नशे सी चढ़ गई पतंग सी लड़ गई कुड़ी पतंग सी लड़ गई नशे सी चढ़ गई nĩkĩ gĩatũma moke gũkũ ona thutha wa niĩ kũrega Sonam nĩ wathira Sonam ahana wega mũno mbere ya maitho mothe ma bamĩrĩ yake hana tata angĩteithia na nĩ wa kĩrathi gĩa thĩ nĩ wega ũguo Madam nĩwe twaigua atĩ ũtwarithagia tukutuku Eugene nĩguo nĩ ũkenagĩrĩra ũndũ ũcio nĩ ngenaga mũno ithuĩ nĩ tũiguĩte ndũmĩrĩri atĩ mũirĩtu ũrĩa ũtwarithagia tukutuku agũkorwo wa bamĩrĩ ya Dalmia ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega mũno harĩ we Mami, tata, inyuĩ rĩu nĩ mũkũregete na mũtikwendaga gũka. Nĩ wega tondũ ithuĩ nĩ tuoka gũkũ. Ithuĩ rĩu tũngĩahota atĩa kuona kũndũ gũthaka ũũ. Nĩ njũĩ wa ndũkũnjĩtĩkia atĩ Savi atwarithia tukutuku na ihenya mũno na twakinya. Savi, koguo nĩ Savi wĩkĩte maũndũ maya. Aca, Savi ndahĩtĩtio na hanini. Rĩrĩa umire wathiĩ, Devi kahũra thimũ. Hello, ũhoro kũhana atĩa? Nĩ kwega, kaĩ mũtaroka? Kwaria ma, ithuothe twĩna wĩra tũraruta na tũtirĩkĩtie. Ona kũrĩ ũguo. Sonam nĩ aroka. No wega, ũmenye nĩ handũ ũmwe ndĩrenda tũnyitanĩre. Kũnyitanĩra? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio? Ithuĩ tũtingĩhota kũhenia Nutan. Nĩguo, angĩkorwo we nĩ ũraigua ũtaiganĩire, hatirĩ na thĩna nĩ tũgũka. Reke njĩre ndereba umie ngari. Kirithar. Asha, Mrs. Vedika. Ithuĩ nĩ tũgũka. Nĩkĩ wera atina? Ũguo nĩguo gũbatiĩ. Ũkai na ihenya. Niĩ nĩ ngũmũtũmanĩra ngari. Umie ngari Kirithar. Tata, ũraria na Savi. We ndũgatũtũmĩre ngari, ndĩna tukutuku. Niĩ ngũtigĩrĩra atĩ rĩu nĩ ndarehe andũ othe kũu na tukutuku. Na niĩ ndĩna ũma atĩ harĩ niĩ ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno na ithuĩ tũgũkinya tene. No wega ũkai na mũkinye o wega. Hagũkorwo harĩ hega. Inyuĩ muoka. Nĩguo tata, reke nenge thimũ nĩ tũkuonana. Mami, tata. Savi ki savari aaye re.
Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Murega, jitagwo Wanjiro na ndi mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes guku kwa Inoro makigathĩrĩria broti ciao cia kithioko na ngethana nao na makindwara site visits. Ndakenirio muno ni kithioko tondu budget yari ya muhuko wakwa na hakuhi na barabara. Ndagurire broti ona ndirenda nimage njogo na mboco ndendagie na wholesale. Eni, jitagwo Benson Monana, Director Fahari Homes. Na ndihaga kuririkania tuli na broti guku mwena wa kithioko na thogora wa ciringi 160. Broti tukoigire wega ciena ready title. Nongenda guciona tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes, tu sawa. Fahari Homes, me sawa. Nowe watrawe mbororo thĩinĩ wa thimũ yaku utasikiza tune. Hivinya *860 *280#. No ririkana Inoro nĩguo mũciĩ wa ini yothe. So darling, darling, stand by me. Oh, won't you stand by me? Stand by me, stand by me, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, won't you stand? Shesheni ya Inoro TV. Niko salama kwako. Nakimbia kwako. Nakimbia kwako. Najificha kwako, najificha kwako. Salama kwako, niko salama kwako. Nasimama kwako, kwengine kote nitazama. Najificha kwako, yote Yesu natazama. Umeniokoa, kaniondolea lawama.
Amukira ngeithi ciakwa haria hothe urerorera mitambo eno mihurani muno ya Inoro TV. Eno nayo ni tafarira ya tumwambararie na nie njitagwo Shiro Ann ni nie kigonyi waku tafarira-ini ino ngakunyita ugeni muno makiria riu ni hindi tafarira ya tumwambararie irakiambiriria nijo kuri nao tunyitanire nao na hau mbere tha ingirurumuka no riu maya ni mathaa ma tumwambararie. Wega wa mathaa ma tumwambararie ni ati tukoragwo ithuothe riu ni hindi turahumuka aria turokire mitha aria tuthire kanitha iria ingi mathaa maya riu ni hindi andu marenogora uguo gacai uguo go catch up maundu magutindete ati akiumia uguo koguo wigwa we munyite ogeni ureke tunyitanie nawe tafarira-ini ino tuine tugoce tuhorerete ha tutiko maundu maingi no kwambararia mwathani peke yake. Koguo ndenda nguhe kanya ukorwo wethagathaga wega na ninguheaga nginya chance ya gwita neighbor ukamwira katwirorere hamwe tafarira ya tumwambararie na ningukunda tumae njokererie orori wihinda ritari haraya. Wala hakuketi pamoja